Ndacoka tukaria raizo na mwiri witu no uri fatara ndagitari. One agoka Wambui wa Muturi mundu wa fatana wa goro muno agatuthomithia mirimu. Ni daktari wa Wambui muno riu. Daktari wa Wambui. Wambui wa Muturi gaithika hari uri. Na ndironire mukofio. Kana ndabarakofia. Ndironire mukofio wa hwaini. Wambui ni urakofio. Wambui niwe wokire na idea ya uria ndagitari. Na ni ajitie gukofio. Na mukofio cio nginya matha, nginya mwikire wa maundu. Ukofetio Wambui wa Muturi. Nginya ageni aku no ma. Mukofio muru muno. Atiriri. Igira hau thimu-ine yaku Njoroge. Yes. Ni hoka waru. Urore kana we mutumire kiugo kia rucini ruru rwa wa kana mwerigire mweri wa mugwanja 2026 mweroreri good morning gaithe kamuno na karibu sana haria hothe uri thini wa tafarire eno ya Inoro rucini de mundu gitwo Archbishop Harun Ngaruiya ajira atiriri tugithoma thaburi 32 kamuhari ka mbere ri iratwira atiriri mundu gukenari no uria woheirwo mehia ni Ngai oguo tu ati mundu gukenari no uria woheirwo mehia ni Ngai yo ni thaburi 32 kamuhari ka mbere tukagwa mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritoreke ria muria ritura rigocagwo tene na tene amen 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 Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega ithe cenjagia God is good all the time and all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema Masenjero anajua hivyo yes tenda wema nenda zako ukasubiri mema tenda wema nenda ukasubiri mema weka wega thiire ugeterere wega ucio tono ugagucokerera nema icio ni ciugo cia fatana cia goro na nikena muno Njoroge nuria tutwaranaga gukwira-ine uria turutaga wira uyu riu ri umuthi gubangitwo atia umuthi ri ni ndina ndagitari Ann Kamunge wicoke ciire ciige horo wa mahindi no mbere ya oguo ri mugukorana na mundu witwa Fred Kahura Fred Kahura ni horo wa umemerekia murihire wa wendio wa migunda Fred Kahura ndaikoragwo wa CEO MD wa company itagwo Golden Dreams Lands and Properties Limited yes waigua horo wa mugunda ri niki giukaga meciria-ini maku ni urio ngigira handu either wigithie kana yani uwe mugunda ugie na brotio wake urime kana umeige weterere kanyamu kariuka neguo na nokyo kindu kiria gitateaga thogora thimu ino ria ndamigurire ri thaici ngimiedia ngimiedia ndagurire ukomendia thi wogu no brotira ndagurire ri umuthi ngimiedia ri ngamiedia goro kirore ndagurire no na ngari cinyonaga andu makigura nderirwo ni mundu umwe ungithie showroom ugure ngari ume nayo ukinye Roysambu ucoke Nairobi uhuge ni kumiendia ndokemedia uria ugurire ukwendia thi ukwendia bei yethi ngari neteaga no mugunda tiri ndoteaga tiri ni faida theri koguo muthe tuna yaga na riri twaritie mareke twire mwirorera kuri ni mundu naiguaga ena thayo ena handu haretanio hake na ti hao ha gutigirwo hake ha kwigurira ha thithino yake hari kaundu mundu aiguaga uguo thengio muno uguo rucine ruru twina ndagitari Ann Kamunge aundo mwena Fred Kahura agitwenderia migunda Ann Kamunge agituthomithia uhoro wa ugima wa mwiri wanjira ni uhoro wa mahindi ni uhoro wa mahindi na marungo riu ri ngatheti cina uhoro ngatheti ya Daily Nation ina maundu maingi niguo wa mbere ratwira uhoro wa PS witagwo Fikirini Jacobs wa maundu ma andu ethi ona ngimurora mwenjero ucio no andu ethi ina ni Gen Z ana goti Gen Z ni mundu munini muthenya wa keri kimia giki Tuesday ri ni ari na igongona ria muingi kuria Kariako Social Hall Starehe uko Nairobi igongona riu ota magongona maria mangiri ni riambiririo wega no rikirikirira na njira njuru tondu murangiri wa PS uyu ri kuratuika ni arathire mwanake ugwitwo Cecil Ouma
uria ni leader kana mutongoria wa nyanake kuu Kariako na murathire na njira cina kiriga kana njira irakirirwo nganja disputed riu ni aragithuthurio uthuthuria ni uragikwo na PS uyu gwitwo Fikirini Jacobs ni aratanywo guthi kwandika ndumiriri wa borithi iguru rigie uria Cecil Ouma arathirwo kuratuika ati arathirwo ni bodyguard uyu egari ni agitia mbeca na arikia kurathwa agikio mutaro-ini agakwira na kou no muingi no nake bodyguard uyu akauga atiriri ahurirwo ni muingi mob justice na mwiri wina nguraro cia rithathi yaumire ku riu ni hakire uthuthuria ucio thigari ni megwetwira atiriri niki kiarire Cecil Ouma ni mwanake wikaine muno kuria matura ma Starehe hau kiandari ni ndudu ya minister ya President William Ruto igoti ni riatwire ati goko ni rarehe President Ruto kanya kana kahinda gathi ko nini akoro ongereire atumia thini wa ndudu ino yake ya minister gwituka ndikire nyinirie riri no ria kwiragwo no nginya gutigakora ati na muhirigo ati muhiriga ati hari andu atano ri atatu makorwo hari andu atatu ri matiakorwo makiria ya riri ya mwena ne ruruka rumwe othe ni huro umwe akorwo ni muri andu atatu eri ni arume umwe ni mutumia kana ni atumia eri na mundu matiakorwo mari atumia atheri kana arume atheri riu kuratuka thini wa cabinet ino ya bururi ri na ni gotire ratwire itua ri hena arume eri magirwo kweherio hekirwo atumia na raheirwo thiko 120 ni meri ina no ndona hagukirwo ati thingiro iregi wata gucokia cira uyu riko tondu president gatiba ni muhete hinya wa to hire and fire haya gazeti ni the Standard be the judge muduria tuka jaji gatagati tutuika ndino tugituke jaji no mukenya ni akumenya uria gwikana ndeto enoi twacheka atiriri uyu wi haha bica ya mundu wi haha ri uyu wina miwanu ri etagwo Raymond Omolo niwe munene kana mwandiki mukaru wa maundu mathini ma bururi na muno ugitiri niwe PS wa interior ino ni position nene muno haya riu ri thina uria wi ho ri ni ati he hindi Raymond Omolo eriga kwira a Kenya gutikoragwo na andu kunyitwo migwate no kwanyitwo migwate no na ndoa kunyitwo migwate rikwati kama nitagwo migwate ni maafitha thirikari kana ati amwe ni kwihitha mehithaga macoka kwiyumiria magiragu kana ndu ria ruge kimaki andu aingi ni kuga atiriri thirikari ni irari ikina maratathi ma kuri handu aria manyitwo migwate irakiri hate na kimanyitaga kwina angithate fae matoikene kuria mari unike turero tutuike ki jaji thirikari yakwira gutinyitana kwa migwate acoka iga ni kuri handu aria manyitagwo migwate irakiri haki we mwiroreri urona atia tondu ngatheti yakwira na githungu atiriri be the judge tuika mushirithania we tua mutuaniri cira hau one jaji mutuaniri cira cira ni mweroreri ugututwira ati thirikari yatwira atiriri gutiri mundu nyitagwo migwate no acoka yatwira atiriri ni maratathi maria mararihwo andu ri yuti na andu mekurihwo he andu mararihwo manyitana mananyitwo migwate na kwi angithate fae mataramenyeka kuria mari naguo thengio Njoroge yes kama ningukuhe ngeithi tukimuramura magatheti ngeithi njega na mata ngeithi kuma ri kirima-ini atirira nire guciamukira na ni wega muno Kamau nini ngukwira atiriri na with due respect na gitio kinene atiriri bururi uyu witu ni witu ithuothe na ni mundu twaragiria ni mundu uraigwa ruthiumi ruriku ruru turari ure twaragi uraigwa ruthiumi ruriku ruru rwa nyumba riri ino ya Mumbi na ni wanjirie ni kuri cia gicege-ini na ni kuri cia thingira Kamau kanyita kanyita no yone na kakithijia kanyita haha gwacoka riu thutha ucio kamundu gwitwo Njenga mundu gwitwo wa kuria kuri Daracha gwitwo Ndiritu na riu we Kang'ethe
nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩgwetetwo ta gĩtarũ kĩrĩa kĩrĩ na ũtongoria ũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ thutha wa kĩhĩri kĩa atongoria kwĩgwatania kana kwĩgwatĩra ngerenwa cia ũruti wĩra mwega riboti-inĩ ya ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack. Gĩturwa-inĩ kĩa seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango niwe ũtongoretie harĩ ũruti wa wĩra arũmĩrĩirwo nĩ wa Nyandarua John Methu na wa Murang'a Joe Nyutu. Ũtongoria-inĩ wa ambunge atumia Jerry Wamaina agĩtongoria na gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge arĩ mũmbunge nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩtongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya thutha wa Babu Owino wa Embakasi East na Joseph Karasinga wa Kabuchai ratiri-inĩ ya kĩbũrũri. Na ta ũrĩa marĩkĩtwo mohoro ũgwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi aratarĩria ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio thĩinĩ wa kaunti 47 itũra-inĩ cia seneta mũmbunge na kaunti icigo citiganĩte. Uthuthuria uria utabanĩtio nĩ kambuni ya uthuthuria ya Infotrack thutha wa kũria mũingĩ kaunti-inĩ 47 ciũria ciĩgiĩ atongoria athure arĩa nĩ ambunge maseneta na ambunge atumia. Gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana, seneta wa Nyandarua John Methu na gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana, agĩcokererwo nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyutu na gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana. Andũ a Murang'a mambire magĩthura ngĩtuĩka senator ndingĩhotete ona gũkĩthimwo ndĩkĩoneke ndĩ namba 3 country wide. Otherwise tuge nĩ ũhotani mũnene tũcokeria Ngai ngatho nĩguo na andũ a Murang'a na njuge nĩ tũkũgeria tũngĩhota gũtuĩka namba ĩmwe the best performing senator country wide no tũcokie ngatho. Harĩ ambunge atumia mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Jane Jerry Maina niwe wĩkĩte wega harĩ atumia na gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana, agĩcokererwo nĩ mũmbunge mũtumia wa West Pokot Rel Kasiwa na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana, nake mũmbunge wa Embu Pamela Njoki wa Njerũ agacokerera na gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana. Nacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ wa Embu County arĩa kũvitukĩra kampuni ya ũtuĩria Infotrack maurirwe ciũria na makiuga ndabweni arutĩte wĩra na gĩcunjĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa Embu County, na nienda kũmacokeria ngatho tondũ o enyewe nĩo maurirwe ciũria na magicokia makiuga ndabweni marutĩre wĩra wega. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino niwe ũtongoretie harĩ ambunge arĩa mekĩte wega icigo-inĩ cia ũmbunge na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana, agĩcokererwo nĩ mũmbunge wa Kabuchai Joseph Karasinga na gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana na gũtongorio harĩ ambunge a Mount Kenya mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana, nakĩo gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro mũmbunge wa Manyeta Gĩtonga Mũkũnji akarirũkia bendera na gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Show confidence inaonyesha kwamba watu wametosheka na mimi, na huwa nawaambia nitawachosha na kazi, tutaendelea kuwafanyia kazi na niwachoshe na kazi, na usiseme asante, uuliza zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu niko hapa kwa sababu yanyu watu wa Embakasi Mashariki. Tuko shida nginyagia aria marari mbere itu nigetha tume namba 5 Kenya yothe tuke namba 1 ni tukwirutaniria makiria na ngerenwa ino ni yanyu andu a Mũkũrũ-inĩ. Tugicokeria Infotrack pia ngatho ni gukorwo magika utafiti utari wa kwenderera na gukorwo ati ni makoretwo makiheana maundu matari na kwenderera mundu ona ũrĩkũ. Mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria ũyũ Angela Obitho ogĩte mũingĩ ũracokire ciũria ici kũringana na ũrĩa monaga atongoria ao magĩkinyanĩria ciĩranĩro na ũrĩa monekaga kaingĩ nyũmba-inĩ cia mohoro ũgwata kũnyita itemi ndereti-inĩ cia kĩbũrũri. What we saw the electorate saying very clearly is they do not want leaders who get elected and then disappear, that you cannot reach. Whether you can reach them, personally, or you can reach them through the offices that they have, the electorate are not interested in those kind of leaders. Geribotera Inoro TV, the county in Nairobi, Jetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi.
Nega muno mase wadia wa murithi ni undu wa riboti iyo yaku gukinyera riu a Kenya matanyihire 56 nio macoketio kuma bururi wa South Africa itemini ria kumahonokia kumana na tharikira cia kimwiri na mirurungano ya raia afururi ucio aria makoretwo makihinyiriria raia othe a mabũrũri mangĩ aria matari na maratathi macoke kwao orio. Kuringana na ministry ya maundu ma nanja guku bũrũri-inĩ, mihango eno ya kuhonokia a Kenya no iguthie na mbere. Amwe Kenya makiria ma 200 nio maikitie ihoya ria kwenda kuhundurwo na mucie na makiria riri wagagu uthiite na mbere na gutamba mataoni-ini matiganite ma bũrũri ucio. Tatoria mwarikitwa mohoro gwitoketi muthoni aratariria rugano ria cungiririe mihango yothi na wonjoria gutharara bũrũri-inĩ ucio kwa hinda ria thikũ 2 riu. Muthenya wa keri kirumanirio raia a bũrũri wa South Africa megiumĩrĩtie kwa ũingĩ barabara-inĩ itiganĩte na makiria cia mataũni manene makĩrũrũngana makĩenda raia othe a mabũrũri mangĩ arĩa matarĩ na maratathi macokio kwao orio. We want government to treat illegal immigration in South Africa as an invasion of the country, and we want government to start massive deportation of illegal immigrants. We want government to take this matter seriously. Hindi ya mirurungano ino aingĩ a arũrũngani aya meyumĩrĩtie mehumbĩte matonyo ma kĩndũire ma bũrũri wa South Africa na oho magakuua njogu mango na itimũ. Kuringana na arũrũngani aya marenda raia mabũrũri mangĩ mahomorithio kuona kũrerĩkana nĩo maramaninĩra mĩeke ya mawĩra amu kũringana na riboti raia mabũrũri mangĩ arĩa maikara bũrũri-inĩ ũcio na nĩ marĩ na maratathi nĩ andũ milioni 3.1 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa andũ othe bũrũri-inĩ ũcio, ĩndĩ andũ arĩa matarĩ na maratathi marerĩkana ona nĩo aingĩ. We are tired of illegal immigrants who have flocked our country in numbers in the millions. Actually, nobody even knows how many of them are here walking around undocumented. Kumana na wagagu wa mirurungano eno, riu a Kenya matanyihire 68 ni marĩkĩtie kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũbarothi wa Kenya South Africa, gũkĩrĩkana mĩhang'o eno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa a Kenya othe arĩa marenda kũhonokio magacokio mũciĩ. Kumana na wĩingĩ wa andũ mĩrũrũngano-inĩ ĩno, mĩhango ya ũthii nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtharara bũrũri-inĩ ũcio, na oho biacara nyingĩ ithiĩte na mbere na kũhingwo, kũrĩa nao abithaa a borithi matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri na thayũ nĩ ciathiĩ na mbere kũgacĩra. Mirurungano eno ĩkĩingĩra mũthĩ wa kerĩ ĩrerĩkana ĩrathiĩ na mbere na kũgucĩrĩria namba nene ya arũrũngani, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Amnesty International kĩane mũkana gĩkiuga makinya ma naihenya ma kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ maga gũtacũkio, mirurungano eno yahota kwĩhĩrĩria na gũcũngĩrĩria wagagu makĩria o hamwe na hathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩu twambe twĩkire ro hanini tũgĩcokerera kũmenyithia atĩ bodi ĩrĩa ĩthũrimaga wagĩrĩru wa ndawa bũrũri-inĩ yugĩte atĩ nĩ yambĩkĩte mbara ya kũrũa na ndawa itakinyanĩirie ikĩro o hamwe na ciama igĩrĩ. Icio tũgĩcokerera nacio reke twambe twĩkirie maya tũguo ndakwĩra nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikaria aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000 na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Gigi
gike kenineire family yanyu gikeno kigongona kia uyu na kigongona kia hinya nikio rona family imwe ni ciarugamire Jumamothi no rucini undu wa hinya ugakorwo TV-ini yaku ne onginya tumomone kigongona giki kia uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nyitanira na Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu wambiriria thaa 2 nginya thaa 3 cia rucini agikurehera kiugo gia gukwarahura kiroho thiini wa Inoro TV. Rajmata, riu uhoro wa mani ati. Riu nandini angiendona thaa ici no akorwo akirehera ni goko mucii. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na ithuĩ bodi iria ithũrimaga wagĩrĩru wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ nĩ yambĩkĩte bara ya kũrũa na ndawa itakinyanĩirie ikĩro oro hamwe na cia maigĩrĩra. Bodi nĩ yugĩte nĩ hithũkĩtie ndawa imwe cia gũbanga ũciari hamwe na iria ciongagĩrĩra mayũ ma ũndũrũme oro hamwe na indo cia gũthima mĩrimũ kana mũrimũ wa HIV itakinyanĩirie ikĩro. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga atĩ kana ministry akiuga atĩ nĩ ĩhotorete kũrũa na ndawa ici kaimana. Marĩkĩtwo wa mohoro gwĩtwo William Mwenaina niwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũringana na bodi ĩrĩa ĩthũrimaga wagĩrĩru wa ndawa bũrũri-inĩ yugĩte imwe cia ndawa iria ĩkĩtie ngono na kũhamũrithia thoko-inĩ nĩ imwe cia ithimi cia mũrimũ wa HIV, imwe cia ndawa cia gũbanga ũciari mũthemba wa P2 hamwe na iria cia kuongerera mayũ ma ũndũrũme. Truvada is for HIV. So you can imagine if someone goes to the extent of falsifying HIV medicine. The second one is Viagra. The blue pill. Yeah? So men are in danger here. The problem with this, when it refuses to work, you don't even say, you just die with your problems. Yeah? So this was discovered here in Kenya. Look at the third one. Very sad. HIV rapid diagnostic kits. They contribute to antimicrobial resistance. They also increase healthcare cost. You know, imagine you use this drug, it doesn't work, you have to buy another one, you have to see another doctor. They undermine the confidence in our healthcare system, and more so, they undermine universal health coverage. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale akiuga kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ndawa makĩria ma mĩthemba 2,000 itakinyanĩirie ikĩro na ingĩ cia maigĩrĩra nĩ inyitũkĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. The Pharmacy and Poison Board has coordinated 58 recalls of substandard medical products, and it has issued 14 rapid public alerts on falsified medical products. Duale augĩte ũyũ nĩ ũgwati ũkũrĩire maitho bũrũri na ndũngĩtheka thekio akĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa mekuruhanagia na wendia wa ndawa ici akiuga nĩ megũtũngana na iherithia rĩa watho kuona mĩtũrĩre ya andũ ti ya gũthakĩrwo. So you either play by the law as provided by the regulator, or then you look for another country to go and do business. Oho Duale augĩte ministry yake hamwe na bodi ĩno nĩ ciĩhotereire gũtigĩrĩra a Kenya nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makinyanĩire ikĩro akĩhoya ũnyitanĩri wa thirikari cia matũra nĩguo gũkinyanĩria bara ĩno kaimana. Let us strengthen our collaboration. Let us share intelligence more effectively, support our regulators, ensure that criminals who profit from falsified medical products find no safe haven within our system. Maya meyumĩrĩtie rĩrĩ naguo mũngano wa mabũrũri wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo WHO yugĩte mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere na gũkũra marĩ ũgwati-inĩ ũyũ kuona ĩmwe gatagatĩ ka mĩthemba 10 ya ndawa iria matũmagĩra nĩ ya maigĩrĩra kana ndĩkinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo William Wainaina. So thank you very much. Nwega muno William Wainaina nĩ ũndũ wa riboti yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ ũta na njĩra ta nguhĩ no nĩ hĩndĩ ya thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno ũrerorera nĩ tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Reke twarahũre andũ maigana ũna no ngambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo
Ren Suarez wa kutucera njira kariki Africa tweka tondu mabũrũri mothe no ithuĩ mareganithia na ithuĩ turambire Africa iraguthwo DRC Congo iraguthwo ni Ngeretha Senegal yacoka yaguthwo rucini ruru ni timu ya Belgium niki kurathie kariki kirathie na turakorwo tutongoretie ona Ivory Coast no gwe iracokire rekwo na hau mbere niki kirathie niki kiraria kingi mundu gwitwo Budakana Christopher Gitau geithika muno uranjira nguhanire pole kuri Waithira Disho na Mwangi ni gutigwo ni mami wao etagwo Jane Wanjiko wa Njau ndigema mwe wa Disho na mathiko ni magatatu gwake mushikure kibabu gituamba pole sana acio ndagweta Waithira Disho na Mwangi ni mugutigwo mami wao ucio gwitwo Jane Wanjiko kana andu ngema mwe wa Disho mundu ngihaha gwenda kugeithia ni mundu ogwitwo arajira Professor Kifisho geithika muno arajira kugeithirie Kamau ni ndakuona urajira wi mitambo-ini mundu witwo Professor Kifisho na nigugucaria Professor ndina kaunde nda undare mundu gwitwo Githambo the Mango Farm geithika muno Wanyeki wa Ratiri geithika Chauso Saba geithika muno na mundu gwitwo Waniga Kiaria arajira Kiaria ngekethoma ndumiri yaku urajira urari kuria kundu witwo Githiria mathiko ma your cousin na niracemania na muthuri mukuru muno wa kundu witagwo Watatua Watatua family ya Watatua korwo haria kanitha wa haria PCA ya Ngemwa na koragwo Watatua kuma PCA kuria Githiria na araiga eroragira Inoro rucine every day geithika muno na nima Watatua guo werwo ni mundu gwitwo Waniga werwo ni Watatua acio ni andu kuma haria kwina Ngemwa primary koguo family ya Watatua wa Macharia na tata Mine njigwa etagwo Mine geithika inyuothe haya mundu ngihaka njira etagwo atia etagwo jarahurira wakiri Daudi Kenya Njui kuma Nyandarua na uyu ni mundu ugwitwo ni mundu gwitwo Admiro Kingori wa kuria Magumu thie haria YouTube nigetha hutia andu ari njoke njikirie Kamau mwaro na gwambiria na mundu ugwitwo Kenya Njiri ara mokire mbere kendore ara maigana ho andu mothe twi hau live kuma rucini wakihutia iroka nyingi muno haya mundu gwitwo Dan Wadu geithika muno Simon Njoroge Peter wa Gacoco geithika muno mundu gwitwo Sana wa Kutus mundu gwitwo Patrick Maruga wa Gikanga araiya kurigitwo China kurita Hainan Sanya good morning geithika kama una Njoroge na mundu gwitwo Paul Goodlands ona geithika muno uraigo geithirio Jane Paul na Mama Pishori mundu gwitwo Juguna wa Muthirwo na geithika wega tondu Garden na ya mwisho ni ya mundu ugwitwo Abidamaris uraiga ekurwitwo Mai Mahiu kuria Kamushira kuma Mai Mahiu wanyonera Archbishop Haron Garoya salimia yeye sana na kama ndio akwete Jabato Thomana yo high school itagwo Kagwe na Kagwe ni arikitie gututiga pole sana Thomana ke uciti mundu ingiuga ati ndioe arafu haria hanyu etagwo Patrick Kagwe Ndungu na kwone gatundu kiganjo handu etagwo Gatwikira village na ya mwisho ni ya mundu muikaraga nake handu itagwo riri Kevo ni atigitwo ni mami wao Nancy Wanjiru Kevo tumwe Kevo wa car wash atigitwo ni mamu wao na makamuhurukia muthenya wa rucio kuria Gaita Paul acio nari andũ matigitwo ni Edward Aori tukimerie pole niguo pole sana yes Ngai ndoragio kiuria niguo riu ri kuria Gatundu town ri kwina uhoro wa insecurity wagi wa ugitiri ni uhagukite ugitiri ni muhaguku Gatundu town na mundu meri message ino ti mundu ungiandika itheru koguo uhoro wa ugitiri uhoro wa security urorwo muno Gatundu town uhoro wa ugitiri security ya andu urorwo muno maiga Gatundu town no Gatundu town wega muno kurorwo muno uhoro wa security na gocia ndumiririo ni nginyu metha-ini iria ibatie na uhoro ucio ni ukororwo Inspector General wa Borithi Douglas Kanja uhoro ucio ni ndio ni mukinyeire na thengio muno ndigutinda ngiuga no watuma message tondu maundu ma security mundu ndanagirirwo no anyita no kurorwo muno riu ri amukira ngeithi na ndukoria ciuria nyingi ndikoria kuma kuria Mathira Nyeri wa mukira ngeithi muno na ingi cia kuma Kirinyaga no anyita ndanyita Mathira ngeithi kuma Mathira Nyeri na kuma Kirinyaga na ndukoria ciuria wa mukira ngeithi oguo ndakwira kuma Mathira kuria Nyeri Mathira ri nigukumenya wega Mathira kwi matura maingi kwi wa Munyoro
Baithio ngigweta mathira ndugweta wa munyoro ndu wa mathira kwereteti reteti rothagati kuri tokia mafara kuri gitwo na kuri tagwo kagochi kuri gya kaifei one kuri tokire mukuyu one kuri kundu gwitagwo riri mathaithie mazaizi na karatina karatina ya mukira ri ona gwe kundu gwitagwo kari ndundu ni kuri kundu gwitagwo thenge-ini kuni kuwe thenge-ini kundu kuu ri ona gwe kundu macenjirie ritwa gwe kundu macenjirie ritwa kuria kia mabarada tondu ni mundu toka mau Kameri MCA wa mwana uyu wa kundu gwitagwo Konyo ano adonyirie kundu macenjirie ritwa ndikuga uria gwetagwo tene ndikuga uria gwetagwo tene magicenjia ritwa gwitaga kuyu kana ngeithi icio kiamukire na ne thina cara na nuthu na kiuria kiria ndoria ni ngeithi ciena ngeithi njaga ndoria atiriri ciena accompaniment akejuria kama njitikiria mwiroreri njurie ngeithi cia kuma mathirari ciena accompaniment oh yes gutinda weruri koguo nguone thaa cigana nguone thaa cigana tondu muthiri ucio mucicio wa muthiri ucio witwo wa munyoro ri mucio ucio ri ni mucie mwega ndiwiroragira mbica-ini nyonagira kiini kwa picha Njoroge oi gikeno kiri ngoro na guthie ni kuona kutembea ni kuona mengi gikeno kiri ngoro ngatoikiria cokereria na magatheti niguo na nyumba itu ri mwendane na njitikiria ngwire atiri urumwe ngarana guo witagwo David Kamau ukoragwo kuria Pretoria South Africa ri ni anyandikira good morning ndamuria atiriri are you safe ajira yehe guku turi town ino itagwo Pretoria ri ku ni safe gucia thina wi matauni ma magita Joburg na kukungi na KwaZulu Natal kwaja kuko kweheire Gauteng kuria na Gauteng ni kuo shiko andu aria kurakorwo na mucie ni akwendu awendia shiko andu aria kurendia mucie ucio ti kwega andu acio ndiramenya nikimena uru muingi muno uguo cokia bia muiga mena uru muingi niki kiuru nikiura kiaringio kiuga nikio kiaringia na ndio niki kiratuma andu airu mamenane manyararane no atongoria no maritwira niki kirathi na mbere Njoroge oi niki kuiwoigire atia nikoyegire atiriri mucio kuaga ke ngaguro na kagutwe ka muciiri gationagio mugeni kagutwe ka mucie gationagio na maronana meki medwiriro na gutinda weru niko umenya gikeno kiri ngoro kabisa Pragia Anupama eke nyuma ofisini ya Fahari Homes na ni hindi ndarikia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo na no ndagika nini kuma ramine ino taito ina ritwa riakwa wow Anupama atawauga niku Joska Guruni Kagundo Road marendia ciringi 390 na no rihe ciringi 100 wambiririe gwaka icio ingi urihagio kahora taito ciirinde mahena thitima ciikuo we no guthie tu ukonio site visit ni o muthenya na ukienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis third floor room T7 kana uhure thimu namba 0704 000 111 30,000 wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madene tumagereni from bank na pesa link. No hari na ihoya koko hoya baba dukareke teterere muno Yohana Rwaongi ye maidori dukareke teterere muno oi dukareke teterere muno
Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*411#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Magatheti-inĩ wa niki kiuru kuna South Africa to siasa to uteti urakihurwo ku no ni andu airu makimenana ni ndiraona no siasa irathi na mbere bururi ucio. Inspector Bao ni atugeithia twagaithika haria DCI Kiambu Road na aria othe marutaga wira kwa DCI Kiambu Road. Good morning. Reke tumuramure gatheti nigetha tuthi undu ucio ngi niguo ngai atwe ciugo njega tondu gatheti ciandikitwo na githungu tutikahengeca ruriri amu uria ukahengeca kamwe gatutu no githii ngingo niguo. Hena mwandiki mukaru wa maundu ma andu ethi wetagwo Fikrini Jacobs. Kwe muthenya wa keri kiumia giki agithie kuria Kariako Social Hall ikoragwo Starehe guku Nairobi kwari na igongona ria githirikari. Igongona riu ria githirikari PA wa mundu uyu kana mumuteithia ni ahurire thimu mwanake wetagwo Cecil Ouma akimwira jethera andu ma guka igongona mobilize andu page 4 na tondu mwanake uyu Cecil Ouma wa miaka 29 ni oy muno uhoro cio kumobilize agikioya thimu yake akihurira anake maigana ona akimera guthuka iharia Kariako Social Hall hena igongona ria andu ethi ni magithire igongona riu mwanake uyu gwitwo Ouma ari haraihu no ni amonitaga igongona rirathi atia ari haraihu guka gukinya mathaa ma miaraho ri igongona ni riokitwo ni andu ingi muno anake ni metanite muno na makiingiha gukira uria gweciritio niguo makiria manake igana rimwe. Mwanake uyu gwitwo Ouma ni agikorereire igongona ritanathira na mwanake uyu muturire wake ukoretwo uri gutungatira anake aria angi thiini wa itura ria Mathare thutha wake kuma university no tikurikia rikirie mathomo ma university ni gutigatigire he dropped. Riu hindi ria wira wa githirire ndiroya ati andu acio ni marihagwo mbeca. Mwanake uyu ni agithire agitirwo ciringi 10,000 agitwo ngari-ini ya munene ya PS akineo ciringi 10,000 acoka nacio kuri anake makimura mbeca icio aneo ni nini ni tunini muno cokerio cio wakune tutingioambia ta icio agithie ngari-ini o haria ni mutongoria ni ugikaga uria weru agigicokia mbeca icio ngari-ini ya PS akigira ngari thiini anake age matikire gukunja metereire mbeca ciuke makimaka muno hindi ria ngari yo yakurithirio na thibidi gananie irorete mwena wa banga-ini anake magikenyereania na ngari yo magiciria atiriri munene wao ri ni egukiuma na kimanjika kiegega kia mbeca akimagaire na magikinyira ngari yo gucia mamikorerere hijamu-ini makianjia gucuirira ngari guku miena ngari ni cuagirirwo ni anake ya macuirire ngari guku miena ri makaigua rithathi twa he ile timugeke ati timukiehere kwehera oguo ri ngari guthii handu hanini muno ri makiona mundu aikio kuma ngari na ngari igithonga no uyu waikio ni Ouma Cecil aikio mutaro ena nguraro cia rithathi ayai akiura thakame nyingi muno horo cio uheanitwo ni aira na ni maheanite horo cio nginya kwi family rukora gituka atiriri kuma PS bodyguard mundu wothe no nginya athie akandikithie statement na statement na kwandikithio muru wa nyina na Ouma ugwitwo Okoth arera mwandiki wa gatheti gikuo kia muru wa nyina kiaumana na ngucanio igie mobilization cash mbeca cia kurehe andu tondu no igwa nayo 10,000 anake mamura nini ni cokera ingi gucokera ingi athie kwatia oragwo no mwena wa PS Fikrini Jacobs marauga atiriri ati oragirwo ni kirindi mob justice oragirwo ni muingi no githe gutiatika arena aitho tiatika raina nguraro cia rithathi kana kirera iga atia
kana kire rona ni yake omothe niguo mwiri uguthinjwo urorwo kuria Chiromo funeral parlor kogo ne tugukirwo postmortem yako ri ouma akuire ni tondu wake no igwo ne harike ngurutano ya mbeca cia anake haya uhoro ucio tukinye hau ni ndeciria atiriri tweterere itagwatia ya postmortem tondu ni gutwira torongo ni nguraro cia rithathi ri cia kiumako ni cigukinzana na riri no ria maraiga ati ni muike wa muraga haya na hena statement ati ari ngari-ini akirathirwo ngari-ini ageikio. And another thing we know ni ati niwe wahetwo mbeca niwe werite munene ni akwata kurehe andu ana akirehe andu na imeri andu ri kamushara kali anegerirwo gakumeria andu ri andu magikarega aneto mbeca. Those are the only facts that we know as of now. Tondu ngiri 10 ongerogaire andu igana rimwe ri ni mundu ciringi igana ria 27 ana kesho makiuga tu ni tunini mbeca cia igoto agire kumanengera kiruta 60 nona 60 nigetha o mundu ainuke na gikingi na ni tukwenda riri mbeca ici cia tuhu tucimenyerere muno mbeca ici agwetagira handu uheo bia ndiroririo kiuria ndiraremwo ni gucokia Kamau ni ndajuke mucemanio waku ndatiga wira uria ndutaga tondu haria thukumaga gwakwa ndatiga gutari kindu gucoka nyiruke andu akwa ngamere ndatinda gwika Kamau Kamau atiria mucemanio gwake na ndoka ithiri tanjira atiriri mucemanio wa andu 10,000 no ungihota kuriha andu 10,000 no ungihota kumariha kiuria. Why do you need a 10,000 meeting? Why do you need it? Andu ni moka why do you need it? In fact no ngana andu 10,000 umenya atiriri wa mbere we agikwa wi mutongoria ni ufilite tondu andu cio ri ni kimekwagirire gwika ndi batige gukoma giaka bururi micemanio teo ni ikagwo Saturday na Sunday Monday nginya Friday andu makorwo mewi mewira. Haya tuthi karatathi namba 5 IBC rauga atiriri we wakiri IBC na thire waku ri na rikana kebisho ethire guku ri mbeca iria ukurihwo ni kurengwo kuma 20 to 40% niki na cikurengwo mbeca iria verified outstanding legal bills nigetha IBC inyihanyihie thire uria inaguo ama kuri mawakiri ume ciringi bilioni 4 na milioni 200 cioke bilioni 2 na milioni 900 mbeca thire uria verified no ginya unginyihio na mundu uria utanathie verification no akurengerwo na 40%. Mundu urathire verification ekurengerwo na 10 to 20%. Tondu kuratuika kwi andu mahuthiraga IBC ta cash cow ni githukumo mawakiri mamwe na makambuni mamwe ma mawakiri mahuthiraga IBC to siphon taxpayers money. Siphoning ni gwika atia go siphon ni kinjoroge niko iya. This is just a cash cow. We need to know who this we need to know who these people owed these billions are. Ni haya IBC na mamilioni na mabilioni mao. Ne wakiri uriku ne kabuni uriku ya mawakiri gutikaye gukorwo ati ni mundu oikaraga ogwa gacoro ria kwa IBC koguo ri gukorwo ati kuringana rugano ruru Kamau ri ni ati IBC ni gukorwo very keen no ri urarihia warihia goro gakweheria tondu renda kuma thiri wayo ume 4.2 billion uke 2.9 billion. Ni ndanyita it is tondu IBC atwekire githukumo kia mawakiri. In fact mundu amenyaga tondu IBC no ginya gwakona macira ma gutetia githurano whether we like it or not ona gotigia president ithurano ici ngino ginya IBC ritoro igoti-ini ri mundu wakiri ni metagirira ni makegeta na mekwigeta wega muno metereire riri gukaria mbeca cia IBC riu IBC ndiririhaga mbeca oro uguo tuthie page 6 tuigwe riri uria president nake aratuha arauhando na Kenya na guthondeka projects iria citagwo ati projects cia guthii wa na mbere ri nicio areka ati President William Ruto agithurwo Njoroge ngatheti ni radirikania ri okite ari ta champion of the majority poor agioka endaga oneke tari uratongoria riri bara ya guteithiriria andu aria maroneka tari oige athini kana mena thina wa mbeca one na agitwira atiriri ni gututhondekera mamilioni ma mawira kana mawira maingi muno kuri mamilioni ma ayuthi aria matari andike agicoka akiuga ni egwikirira muno mu andu aria mathukuma mbeca nini maume haria kianda mambatio rugongo niyo yetagwo bottom up niguo kana tiguo kayariganeire bottom up
riu arahuthira projects kuha muingi tabethome riri kama u tabethome caption ya bica ino tamithome na githongo caption ya bica. Construction work at the Mwache multipurpose dam project in Samburu, Kwale County. Samburu Kwale County. Kana kundu gitagwo Samburu Kwale County. Gurigitwo ya thuka ngone ko wenda hitie. No utigia kundu to Samburu kuria Kwale. Okay. Bina mbere no rio kunjiraga. Riu kuratuka president ri uria uria miario ria huthiria ika campaign 2022 riu ni agarurite riu aroka na ma project tondu yari yo wagweta majority poor monete atiriri ni mona mundu kwota kumaruta haria kurio kiaini ari aingi moke methaini mote gwikira kindu muhuko riu maroka na ma project manene tondu project ri ni ihuthikaga muno gucenjia perception uri andu marona maundu niguo ngathiti ero nari kana Kimani Wamatangi governor akiuga atiriri maundu mamwe mationekaga no wikire andu maundu no matironeka no ru maundu ta mama mega infrastructure na projects ri ni kuoneka gukira kama gukago gwikira ciringi muhuko nanyita riu kora gitika atiriri ritakyo kana muingi ni gucenjia wana project iko wao we ni kugeria arageria kumauha ka gwitikira kana kurega ri wi moko-ini ma mwirore ri tondu tariu ni he project indo iria jetereire itagwatia barabara ya Kiambu Nduberi kwaramio iyo ni indo iria njuthireirie o muthenya ndihitukagira bara yo ngarora ka he undu nguona mugeni niguo ndire ndona undu ni nderitwo hindi mwate stadium ya Gakoigo ni gwakwo Wambui wanyu twarari haha ira araugire ona ki otire Gakoigo ithuĩ ritũ rĩ nĩ kwanĩrĩra na rora na kwĩrorera ritho no ningĩ rĩ ndũngĩrorera tu na ndwarie kwaria no ithuĩ twĩhetwo mũgambo we wĩna ritho rĩ na kanua rĩ wona rĩ uga namo matũ rĩ maigue matũ njiguĩra tũthiĩ rĩrĩ nacio hakiri rĩ ndirikania wecirie kaundu nderirwo na ndecirie na tucoke tutige kuhana riri ngiri iria riganagirwo na ngiri ni njigua ngiri igeragira handu na ndingiririkana ngiri niyo itagwo wathog kasongo ina githweli kauguragwo ni muruthi gakinya uga kariganirwo gacoka kuria muruthi uri na kaihenya kangenagia ni ihenya riria gathiaga yethi fidi muno gutigani kali turbo charger muingi uririkanaga tuthie page 7 mutikahane tangi tangire o niguo thirikari ikoragwo hana thirikari ikoragwo andu 22 cabinet ndudu ya ma minister na tiga President William Ruto na munini wake Professor Kithure Kindiki, Attorney General Dorcas Agik Oduor na mwandiki mukarua ndudu ya ma minister wetagwo Mercy Keiro Wanjau ni twamureheta guku hindi imwe andu aria angi maikaraga thiini wa cabinet nio aya Musalia Mudavadi acia tatu acia twagweta ni matigotarwo Attorney General twatara andu 22 na Secretary of the Cabinet na tutigotara mundu gwitwo cabinet tutigotara deputy haya aya ngire nume gutarwo moke 22 Musalia Mudavadi turia wira wake ucio korogwa Prime Cabinet Secretary na no korogamirire docket ya Foreign Affairs na Diaspora Affairs Onesimus Kipchumba Murkomen ucio ni Minister wa Interior Davis Chirchir ucio ni Minister wa Farafara na Ukui Hassan Ali Joho akoragwo romirie ministry itagwo uhoro wa wenji wa mahiga magoro mai-ini utonga wa mai-ini na maundu ma ucio mo ihoro wa mai Aden Duale ucio ni Minister wa ugima wa mwiri Alice Wahome ni wa migunda Alfred Mutua aroraga horo wa waki na manyumba na ukuria wa matauni Alfred Mutua akoragwa waziri wa riba na horo wa kumenyerera andu aria mahinyirikite Julius Migos Ogamba so no wa githomo Rebecca Miano ni wogendi na kindu gigwitwo na nyamu cia githaka Salim Mvuria arwa maundu megi horo wa andu ethi na uhoro wa maundu megi horo wa economy ya iria imanaga na maundu ma mitandao na kinakina Soipan Tuya uciaroraga maundu megi horo wa defense kana ugitiri wa bururi Wycliffe Oparanya ni minister wa thathaiti na cooperative John Badi uciakoragwo minister wa kigina Eric Mureithi Muga ni muririkanaga ni uyu wa kuma Meru monake uria mundu mwethi no kirigwo ni andu anyu Njoroge na kurigwo niwe
ndimonete akiaria muno ndimone ndaiga atiriri ndimonete akiaria muno no tondu ni wira araruta ni minister wa mai kamundu anegenaga akiruta wira no basi ni minister wa mai utheru odumwe na goitiriria irrigation Deborah Mulongo Barasa yakoragwo minister wa maria maturigiceirie Lee Kinyanjui yakoragwo minister wa iganda minister wa wonjoria na no minister wa maundu megi horo wa wigithia koguo ni wigithia iganda na wonjoria Mutahi Kagwe ni minister wa urimi kana wa girigasha James Opio Wandai ni minister wa mahinya maria tuhuthagira odumwe na maguta William Kapogo Gitau ujakorwo minister wa maundu ma kinyaniria no ukoroga rumirire wira turutaga Joyfrey Kirengaruko ujakorwo minister wa uruti wira wa muingi Beatrice Asukul Moe ni minister wa maundu megi horo wa uiguano wa mabũrũri ma Afrika irathiro Hannah Cheptumo ucio akoragwo arugamirire maundu megi horo wa gender uhoro wa unduire witu na mathaga ma bũrũri hiyo niyo cabinet mawaziri 22 ta uria gatiba ya bũrũri ugete gatiba niyo yogire matikana kire 22 riu hari acio njorogere atumia na igana ni mugwanja atumia ni mugwanja no mabati ko mari igana tondu watho uroiga 2/3 asha only 6 aria meho ni 6 atumia ni atandatu ko kurabatara 8 atumia mabati ukorwo mari utire mundu nuthu riu na mugwanja ari meuka 21 koguo magi uko mari 8 riu jaji Eric Ogola Stephen Githinji na Jairus Nga ni maratwarirwo cira wegie uria ndudu twathoma ithondeketwo ni president na marahe president ihinda ria thikũ 120 ni mĩeri ĩna athondeke ndudu ĩno rĩngĩ nekire atumia kuringana na gatiba ya bũrũri ĩrĩa yugĩte horo wa 2/3 ahingia watho wa 2/3 State House irauga kigatha njuge mwakũrĩa State House arauga atiriri president ena hinya it is prerogative to hire and fire gutire watho ugĩte no nginya president eke ũguo no gatiba ti watho gatiba ni kĩĩ gatiba ni watho na gatiba ni ikoragwo iriri iburi ria maundu bara mangi mothe watho ronge njiguaga makiri magitwira atiriri watho no nginya ukorwo wi consistent kana itua riothe ria igoti no nginya rikorwo consistent na gatiba ya bũrũri riu president abatie heria rumeri haha he atumia eri riu kiuria ni ri ni arume ari kwa eri akweheria wiro ni kwa murito ti murito gutira murito twatire hati harito akira arume akweheria ekire atumia bũrũri ukawe no nyihu wa atumia aca haya tuthie page 8 ngwere ningi undu ungi he jaji wetagwo Jairus Nga twathie no icio cieherio itua tondu gweherio kwa minister mau meri kana ni gukweherio kana gutikweherio kuraimana na itua ria igoti rihe na itua ria igoti rirokire kwi andu marathiite igoti-ini makienda atiriri president uguo athondekete broad based government kana thirikari ya nyandanduku ri ndikuregana na watho tondu thirikari igire kumbwo ni kiama kiria kiahota githurano one ni murehe andu angi matari a githurano matahotire githurano ri nikura gwitagwo atia nikuranwo na gatiba na ona nikuhura riri democracy nikuruma democracy kwani maite igotini matongoretio ni mundu witagwo Mr. Saitabao Ole Kanchori ni ukumwenya endaga giti gia senate kuria ni Kajiado kana ni Naroko Kajiado ndamuna ni ukabine nari wa mundu wa ODM fioi haya hena mundu heka andu angi magitwo Katiba Institute angi magitwo the Center for Rights Education and Awareness, the Institute of Social Accountability, adogimetagwo the Community Advocacy and Awareness Trust, World March of Women Kenya, the Kenya Human Rights Commission, Miss Wanjiro Gikonyo, Mr. Eliud Matindi, Dr. Magare Gikenyo nukuligwo niwe wana ikuru na nitirao ni Surgeon na Senator wa Busia wetwo Okia Omutata ni ukumuona ni ndamuona Okia Okoite Omutata kachiro wina andu ingi ate ira na ndingi muno riu othe marauga president neta watho no ndwakurehe andu wa mung'ethaniro thini wa ndudu ya minister ndakimeherie riu igoti riuga tondu jaji araiga atiriri nomination of members of parties other than the ruling party in the absence of merger ndokinye kucagura andu akiama gitari kiria kirathana kiria giacindire wathani na mutanyitanite nao kiwatho atari na maja ya kiwatho mutanyitanite kiwatho was an assault ni kuruma was an assault on identification of Kenya as a multi-party democracy.
ni ta kuruma democracy ni kwagira democracy kiene ni kuhura democracy kurehe andu amung'ethaniro thini wa thirikari na mwacindanaga nao tuthie page 10 no amwe makahagurwo ni uru muno page 10 andu aria matongoretie atongoria aria mena mararuta wira muno number 1 kambuni yo thuthuria itagwo Infotrack muthenya wa ira ni rarekereirie ni koretwo iko thuthuria wa murutire wa wira wa abunge atumia ni woman rep senator na abunge members of parliament. Senator na bemwe Kenya ni senator Kamau wa Murango wa kuma Kirinyaga. Ucio ni murata ni tukumukana. Tutigekana wa Murango tutigekana. Muno senator wa Kirinyaga na niki gatuma kure na bemwe Njoroge. Tondu wa uria arwiriire arimi. Bara area wa Murango arwite arimi. Haya, uhoro wegie kurwa na bara cia magoti na maruta kuria kwa macani. Uhoro wegie kurwirira arimi a makadamia mehererio kirieno ino mekireirwo githei ngingo no horo wigie bei njega ya indo iria murimi arimaga nimo maundu maria matumite senator wa Kirinyaga Kamau wa Murango akore senator na bemwe Kenya kurugama na murimi nake mundu umumite thuthari ni senator wa Nyandarua ogwitwo John Medho Medho ni wona ndejagwo riu ru ndejagwo John Medho ni senator number 2 thini wa bururi wa Kenya mundu utikomakia andu urutite wira nginya gutukura kuruta ni gutukura wira ni Jerry Gacheri wa Maina Jerry Maina ajirie ni ona Njoroge ukikaita Gacheri ndohiteirie koguo Gacheri ga Kirinyaga ri ona keri ni arutite wira she is the country's top performer. Hari atumio the atongoria bururi-ini wa Kenya na bemwe ni Jerry wa Kirinyaga nona Kirinyaga ni agutha andu eri top Jerry na Kamau wa Murango njigua andu ngiaga Gacheri na Murango handu maundu ma Kirinyaga magitetera andu a Kirinyaga hacoka hakongerwo njamba ingi itagwo riri mathenge ucio ni MCA wa kundu itagwo Faragwe acio ni andu aria mararutira Kirinyaga wira haya Babu Owino niwe otongoretie mwena wa abunge uhuthiri mwega wa mbeca ici ciitagwo cia CDF NGCDF. Number 2 ni mubunge uretwo Joseph Kalasinga wa Kabuchai. Namba 3 ni Ndindi Nyoro kuma Kiharu niki Ndindi agwithie hau nake Ndindi tu akoretwo iguru aturite Ndindi ona ni kumakio ngimaka uyu kana namba 3 ni na Ndindi akoragwo na bemo hindi ciothe maundu make mothe Ndindi ni number 1 no ya ni mokite kiria kuu o mathire guthoma gwake yes mokite benchmarking ni uria mwana ngethi guthoma kwe mwarimu ni ekete gukira mwarimu mubunge namba 3 Ndindi manyitanire na mubunge wa Taveta uretwo John Okano Bwire haya no igwa senator wa Kirinyaga no number 1 senator Medho number 2 ona wa Muranga ona nyuto ni arariga haya abunge aria ngenao maperformete wega biu ri ni mubunge wa Nyali etagwo Mohammed Ali mubunge wa Emuhaya Omboko Milemba na mubunge wa Bakasi North totikorigwo niwe James Mwangi wa Gakuya nacio wagweta maria tatu Mohammed Ali ni arenda gite kia governor kia Mombasa ucio mubunge wa Emuhaya witagwo Omboko Milemba ri ni arenda gite kia Vihiga kia governor nake mundu gwitwo James Gakuya ri ni arenda gite kia governor wa Nairobi ona Babu Owino no arenda gite kia governor wako wa Nairobi riu reke njuria kiuria eri ni ma perform wega Mwangi wa Gakuya na Babu Owino mungethura u ndi munyakoria andu aka Nairobi magakoro na ori magakoro uri ogahota ri ni mundu raruta ki wira haya hakianda wekuo gavana oyo wekuo Nairobi etagwo Sakaja riu ri by the way tutie tohaya ma governor Infotrack ndire atuhea ya magavana marauta wira ii ni tukwenda nao tureherwo yao ya magavana yes inyu andu Infotrack tufanyieni ya magavana pia haya kwina senators marenda gite kia governor acio marutite wira wega ta mundu gwitwo Kamau wa Murango yenda gite gia Kirinyaga Richard Onyong Karing na ni umwe wale maperformite wega ri ona kenenda gite gia kundu gitagwo Githii haya Godfrey Osoti ni Osoti ni arenda gite gia Vihiga koguo Vihiga rendo ni andu eri rendo ni Omboko Milemba mubunge wikite urutite wira wega na senator urutite wira wega uretwo
Osoti kogo Osoti na Milemba ni marenda giti kia governor wa Vihiga. Mundu ngi urenda giti kia mundu ngi rutite wira na ni senator na ni mwikire haha ri aretwo Enoch Wambua arenda giti kia governor wa kundu gitwo Kitui. Boni Halwale nukurigwo niwe ni ndamuona wa kuria Kakamega arenda giti kia Kakamega nake mundu gitwo Professor Tom Ojienda ni arenda gutuika governor wa Githumo. Riu turakiroha hatiriri ni andu aya Infotrak. Women rep therefore often have to work harder to make their mandate visible, understood and valued. Ni gukora kuria ground ri andu matiwe muno maira matongoria aya. Na muno gitigike gia atumia ni kirigithagia wira wakio. Muingi nduri wataukwo wega wira wa teneri gitigike gia atumia ri kiari gikio maita manini gicoke githire kana kieherio gifiso out gitio korwo ikirugamwo. No ri uri tondu kiari gia kuhe atumia kanya kia entry into politics. Na ingenda ukwe muhia no ri mutagathani wa Mushababiri woman rep tiguo ni mo bunge. No ge andu angi njui mambiriye me woman rep macoka magithi magituika parliamentarians. Kiari kia kirehe kindu gitagwo affirmative action. Affirmative action ni riri atumia makoro mena representation kuria bunge. No ngionaga atumia magithurwo bunge constituency ti aingi aria mathuragwo magithuragwo no ti aingi. Haya ni ngionete atumia magithurwo governor. I agree. No taruri tabitore governor tariri governor ta Susan Kihikawa na Ikuru ucio ndagereire njira ya nominations. Haya no menye ari ginya senator abire gutuika speaker icoka ituika senator icoka nona ni kuri ground yaku wega. Yes. Haya governor Kihika governor wa Vinya Ndeti omenya rikite ne governor Vinya Ndeti agari mubu wale mubuga mavako agodira hete Kathiani nigo hekudoto Kathiani ni kuri. Haya yari mubunge governor wa Embu Cecily Barire aturite mubunge wa Runyenje. Governor wa Kirinyaga aturite yari mubunge wa Gicugui. Acha ndatwikire Waiguru ndari akoro mubunge Waiguru akoro ali minister na arutaga wira kwa besha kana atano katiresha riri akodahitia ne ngurungu ri anaruta wira kwa World Bank agicoka guku wa treasury agicoka agituika minister no muriri kana Waiguru ari minister thirikari ya Uhuru. Haya mundu gwitwo Gladys Wangari no ujira no amarika maituri ari woman rep wa Homa Bay ucio ne miaka itu bio. Haya Fatuma Achani wa Kwale na kiari atia Fatuma Achani ndiye atwika mubunge ndio no mubunge wa no gavana wa riri no gavana wa Kwale kana Lamu Kwale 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 na uri atumia ni ngiona magithuro ite icio na magacinda arume ona tari mubunge wa Girigiri ali nominated agicoka kiruga gituika aru athuretwo maya meri iriri ikawira Mwangaza ali woman rep wa Meru agicoka agithurwo governor akihagurwo na ndiraigua Meru ni mendete kawira Mwangaza muno no horo wa andu kuhagurwo ni urakaragia muingi horo wa gukora ati twahitania naye kama ukahagurithio one twahitania nayo kanyingata rucini undu ucio ni urakaragia andu tari no horo wa Rigathi wa Gachagua kuhagurwo ni warakaragia nawe kanyingata rucini gakuingata gogothie matemo gacocera uhoro wa atongoria kuhaguraga aria ngito ni mahitania na kou omenya muingi ni urakaraga muno ni maundu macio tari ngiko ni kiarakaria muno ni Gachagua kuhagurwo hatari gitumi hatuthie page 12 nigetha tukaturikireirie twarikia naya twarikia nao na tukamera congratulations na ciange you pull up your socks na Kenya ni mara na reke ngwire ni ngwira kwira atongoria ra twina guku bũrũri-inĩ wa Kenya kienjagwo ria mwene auga Kenya nio maramenya uria marenda kurutirwo wira tia kumera ati njikite u mere moria atiriri murenda gwikirwo atia one muingi wagire hinya magire ni agire hinya na tari we gwethwo muno eguthaithwo baine mwiro ri maguthaithwo mutindu te gwikirwo na magire ecunie tukambe gwitikira ugwethwo mwaka uyu mutigarite takarauri ikarau matirethwo andu acio ona maroragia korwo no gwike undu githurano kio gikwo December handu ha next week but one karauri we
no ni yoge ndo karau ni yoge kwe muthuri hete gitio muno koragwo marajira tu maundu he muthuri hete gitio muno koragwo karau itagwo Maina Kamanda no no ngithi hore kapteni Mheshimiwa Maina wa Kamanda gaithe karucine muthuri ucio kuhe gitio gitwo Maina Kamanda ni handu he athuri hatitagwo tumai na handu haria athuri atitangagwo tumai riu ngenda kumenya uhoro wa riu ngenda kumenya uhoro wa karau ri atindangiuria andu aingi wa Kamanda ngoyo thimu uhurire mundu witwo Maina muthuri ndimwira muthuri ngereta muno Maina kuhana atia kou na cira kahorai ndio ndo likara hamwe na mwahandu uracira wone uria aciraga nduona aya riu ri airitu aria marakwirwo kuraga kana gutabania njuragano cia aruna ao thukuru-ini wa utumici ri ni marakinyirio igoti-ini muthenya wa ira niki ni undu wa riu nigetha magithitangwo na mada ni maratekirie cira na ni marareganire na riri ni moraganire kana kuregana na thitango riu cira wambiririe na riu menye kurega ri giriti cira riu wambiririe tondu andu aya ni ciana matikinyitie miaka 18 ri matingitwo maritwa megwitwo na kindu kiretwo kwina AA1 AB2 AC3 AD4 AE5 AF6 AG7 na AH8 ni anana ona mothio mao tutironio ona mutikuonio ona matingirwo maritwa America nyona marehaga riri tari katuni kiria gitagwatia ke undu macoraga kimwe oguo kwenda kuga caricature ici riu ri tondu kuratika atiriri no nginya ciana igitirwo niguo na kama ni nderirwo hane wakiri Karanja ni eriga haha nona mwana othe ukinyiti miaka 12 no athitangwo na ihiti ya mada na igoti no rikuohe ijera ya ciana iterio kinye miaka 18 ukikinya 18 utwaro jera nene tuthie page 17 Njoroge tuigua ciariri daraca ino ya nithi na ndiu niki page ke 18 sorry page 17 na ndiu niki ndiu no henagia president rimwe tondu riri Teru president athire Kirinyaga akiuga ati andu akahwa mareri hagona thiko ithano agakie riu arari kuria nithi arauga ati andu ni marihitwo ene migunda nigetha daraca yako kuracoka kuraumira andu 28 maruga ni maheni riu tutiri arihe asa president igiri ati ritareke jigwe president we have allocated 7 billion for Nithi Bridge and the contractor is already on site. We have also concluded the composition process and work is ongoing. Riwa ya maraiga atiriri 28 landowners affected by the have been ordered to surrender their land to the government within 15 days under an array entry process even as they await compensation. Ha hare rwatia president arauga ni arihe araiga hwebia jige 7 billion ado ni mabe mariho bia ciao haya project etana thina mbere tondu ndienda gutake side ya rugano ruru ri kama uri taigura harerwa atiriri. However, the National Land Commission invoked section 120/2 of the land allowing the state to take possession of private land before compensation where delaying acquisition would be contrary to the public interest. Makoria kiuria atiriri Njoroge nigwa NLC raiga atiriri nire watho umitikiretie kuya mugunda ihuthire yetereire andu marihu. How come the government has funds to pay the contractor yet there is no clear budget for landowners? I agree with you na ndakwira atiriri Kamau president ugo waiga ni atengera kuga kwena bia na andu akugo matiguanire ni mekurihwo na mekurihwo atia koguo ri marauga atiriri ni ngari handu aya ngithoma ngatheti marihwo bia cia daraca etana akwo umenye kuna bia cia contractor no gutire pesa cia ene tiri ene mugunda beca ni ironeka cia maundu mangi no cia mugunda ri mwene mugunda haria daraca ino irakwo ri cia geikaga ni atia Njoroge tathikiriria he mundu ungi witagwo Pauline wako the officials did not provide clear timelines for payment material mekurihwo kaida kaigana atia Kamau aikora andu mekurihwo na bia cio cia kurihwo ri munene wake na president atari aranirira ri madu matebe madu mekagirwo riri ruma undu tamani muonaga andu makirakario ni ndirakwira atiriri taruge korona mundu tamaina kama ndari kone we haha ri andu magirambire gwikwatia kurihwo mwabe murihwo na mwitikire kurihwo na munengerwo bia cianjigire account mucoke murehe title deed cianyu one president agicoka kwanirira ri already nyu muri ari hene muri kanete ruo kaga kuga mbere andu makarakara
Haka tuone bicha we page 17. Katiriri maheanite notice kuri kwena matianianire notice ya early entry kuri andu ya 28 a migunda matarihitwo tondu in May ni ya publishire notice ya compulsory acquisition. Haya. Tondu migunda rero yo kama uri migunda 65 na nita eka 30 farafara yo hari gwakwo ri ketukoro tuna details ici kura chikatiriri metagotia NLC ring mane ani notice yake ndogitagwo compulsory acquisition taruka maudhirikari ngenda kuthira mugunda waku ri no yo wekia hinya na indihe ya andu ni mari ho ne heane notice ya koguo thirikari ni yahenire notice ni akiwa mugunda ucio ni kuoya na ni icigo kana ni parcels ni ki ni chuje cia mugunda ciothe cia itheni roka eka 35 joroge atiriri eka 65 atiriri kuna bia cia contractor no gutire cie na mugunda ene mugunda mena kihoto kia mari hoteli wao tiga kihoto yes ni thirikari eke atiriri yabe irihe andu itanajia gwaka ki itigwo tigo hau ru president era athire kuga ati eno tareka tuone bicha andu megukena muno hau mande kwa wira kuria Nakuru ne Governor Susan Kihika a health care worker celebrates after Nakuru Governor Susan Kihika confirmed 444 county health employees on permanent and pensionable terms at the Nakuru County headquarters in Milimani yesterday. The move is expected to strengthen healthcare service delivery across the county. Nona mundu ria kana gade kwa wira. Kenete muno oyo. Mure tu ora thank you governor. Thank you madam governor. Susan Kihika ni kohe wira ni konyandika wira. Akenete i muno. Nitugero ritwa riake. Ona madam ucio ekete o. No, when you do the right thing, people will appreciate what you're doing. Yes. No, ugikira andu ria kwagirire ri. Isi kama Nakuru County Medics celebrate permanent jobs. Matorete ifarua. Riu ne marandikirira permanent ni Governor Susan Kihika. Asante sana. Thank you very much indeed. Tulikina page 22 bisha. Na ndukagararia. Ndigukararia kama. Ni ugararagia. Ndigukararia. Ni ugararagia rimwe gakate. Ganywa jahiko. Na ona he mundu ngwira witagwo he mundu oria kiuria hari YouTube oria atiriri ku thikaino we mugunda waku eno yoe kia hinya kwaje ita compulsory acquisition muthuri ni kuya na ikirerenda naguo alafu nderio nona guthie na thi na guku tirine gwaku ni fiti 3 hari ongithikwo wakira hau uko kwa thirikari watho ni witikirite riu nona ungithie kwanyu kuri ikinu mukenja mai ni mutienja mai ma marima mukenja gwo mututhure maguta kana thahabu tigo waku thirikari no kana irige hau na igotie crime scene ikira kirangi kiria kia yellow na kurangagirwo ni jeshi ko tigo waku kama uthire rungithio we no uge no ukendia ko ukemenyeka no thahabu no uhithe thahabu no ikorwo wahithaga gutie mundu kiraga no tonga ukire atia to ukimenya no ata gutituika gwaku kwa ni thirikari na community gatho nderirwo ona ungeja borehole he undu ungeja borehole tuthure mai maingi makureme yo moyo ni thirikari thirikari ukena irige na igeni hayo magairwo community wega ni atia kutire kindu tukona kio ithui acha wega ni guikarani na thayo na urumo na gikuyu mwendane na mutuike kindu giki na kure chichianyu omumenya ne cio hinya wanyu ciothe mugasi tora handu hamwe haya riu rikora tukatiriri no ni bica hurito kuria kuritagwo ruitugito kondu magita Oloitoktok ko ni Kajiado County na kaine kumaga nyanya thaka muno ni uri ruitugito na ni hathaka muno aba kwituka retagwo Kimana nduraga juga ni na dithia riu ni kina asa aba kwituka Imbirika sorry rugacoka kona Kimana kona ruitugito na rwi ruitugito tauni ri wonaga kirima kia Mount Kilimanjaro wega muno na ndithia kwe gikone kingi guku ruitugito ni muno nyumba itu ekua muno ndethie kumangetia na kwa irio njega ku athio heo kanyamari ne kanyama kega no kanyama mboricio ikorogwo ciumite munyu-ini ya muneci ciethagira cumbi no ore nyanya ithakarite ya kuma ruitugito na nyanya irendio atia nyanya ni igwite kana kuongerereka niciongerete kiria package irakinya nyanya tene hedire ima ciringi itathiri ure maciringi gana ria 17 package ni nyanya thakara muno iyo thondekeirwo kachumbari ri katakiri horo munene na gekirwo avocado na kapilipili kwa umbali cokoreherwo tukwaru hau tukachoma kega kahutiro yo tuma twajie kuigwa kuhuta rucini
bushiri kire higore bushiri ne higore na gethejero ne ke higore sasa tukire ngara tuhe gazeti ya The Standard Time. Thank you, good morning. Mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia. Mutumega irio tatu teithie niki? Turi anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba citarakiona naki. Nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru. Ni quality na ile na standard ya iguru. Imi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Profit turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000. Bwana Ndoga, wira witu muneto igwe ni gugwethera migundire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda arimo neighbor thitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane, kureho kuona mugunda ni o muthenya na ni free. Ewe ke mwana loti citu cikoragwo na ready title deed. Wagura mugunda atugakunegereria title deed. Eni Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Cape Town has probably been on your list for a while now, and it's easy to see why. It's the kind of place where everything just comes together. Table Mountain views, the ocean, the city, all in one. From Table Mountain with your partner to wine tasting with your girls, that's what makes it the ideal destination. Whether you're traveling as a couple, with friends, or even solo, explore 5 days in the Cape Town from $1,830 per person sharing or $1,980 if you're going solo. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Andũ arĩa maratwĩrorera na arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũrakorwo tũkĩaria angĩkorwo he mũrimũ ukomereire kana uhinyĩrĩirie andũ aitũ nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa diabetes na gĩthũngũ ĩtagwo diabetes. Kwĩ mũndũ cukari wake ũngĩkorwo wĩ igũrũ na ndararĩo nĩ mũtwe, no it's also a common symptom. Kama ureke tobe tubeke neguo mwalimu Jago ni ajuria atiriri mugithoma abunge aria marutite wira wega ri ona na kugwa athasi ni mwakora witu hihi kwao ni kadara atona kana kwa athasi kana kwa athasi no menye twakigweta aria magikite wega indu iro no mugithia mukirora waganginya list iyo uhoro uria wi wa mane ati dinona ona tutinagwa ritwa riake ona na kuu namba 90 na kuu no aririkana ruboro ina gotene roigo mwathani ndigwa ritwa riako ndaririkana alafu ri heka ndona na ndaririkana ni MCA Karanja wa Maria mwana Ivasha East ugirora andu acio the top performers ri ni aria memo na wa opposition no guo ni Karanja wa Maria mwadirikania andu aria abugare othe marutite wira uroneka na maseneta ni aria mari mung'ethaniro a thirikari ri mwiko. Haya tugithie page ya mbere ya gatheti ya The Standard ri orokara umwegutu mundu ria wikirite mbica yake haha ri ne Njagũ ta Kamau ri aretwo Raymond Omolo
tiga kwenjwo twenjagwo ndu umwe ri hatiro ndu gituhanainie na gukorwo ni mukenya na ndi mukenya tondu ena wana we nduri arabu riu agatuika ni kieka mundu gwitwo Raymond Omolo ni twambetire mwirore ni undu wa mundu tamui niwe PS wa interior na kuratuika interior no atongoragia ri nikuo hihi ona gutukana araugire gutiri andu manyite migwate no gatheti ya The Standard ni hotete kuigua ndeto nyingi kuma kuri andu aria mananyitwo migwate incommunicado incommunicado ni kuga wa hitho handu utari thimu no utari na mundu raria nake tortured and left for dead by state operatives ugathi ukahihinyo kanyamario witagwa atia gutocho netaheiri twaria garia gutocha mundu what is torture na gikuyu mundu agigutocha ugiga niki ni kukunyarira rakunyarira gatheti ya The Standard na gatheti eno ni cokete kuka na uhoro ni yonete ati kwina andu 35 wa githiji matari moneka ni morire family cio kuria mathire haya rugo coko kaigwa gatheti eno githirikari eno kaiga atiri yamba ya atiri guti andu manyititwo migwate niguo yacoka riri thini wa maratathi ma reparation kuriha tukona hena andu marariho urakiriha ki aiko gutike andu manyitagwo migwate ri na ni mukanete utimuchita andu migwate ri muna mwacoka atwira atiri list ya andu aria mararihwo ri hena andu akunyitwo migwate ri tugwitikia nikio gatheti irakwira atiri mwiroreri be the judge odo ciongi andu mananyitwo migwate tha ici ri they are serve as government bloggers and the public servants no anyita na tukagikira bica ciao thirikari nikikira tuma yarie na mithece iri na miena iri ya kanua tuthie page 3 WhatsApp nikiyeka WhatsApp ni rarutire kaundu kage kega mwiroreri na nigwenda agowe na thimu yaku ya WhatsApp kana thimu yaku ni WhatsApp urore kana thimu yaku kwina ga feature karokire kana kaundu karateithiriria thimu yaku gwika undu ate Kamau no ngorwo mundu angimenya username kana ni taruni data jaga wa githiji kana niguo ingenda kwiyandika riu no hote kwaragia nani utari na namba yakwa na WhatsApp itajire mwe yako gitira data ya mundu tondu namba ya thimu Kamau namba ya thimu ni kindu gia bata muno tondu no gwe Safaricom iranjirie kuhitha namba ya mundu watumira mundu besha tondu kau ni kega muno tondu tari uri mundu atakigwe hinya kuheana kanyamu ritocamane na hau farajira gwiki kanyamu ri gogo ikio tawe korona namba yako namba nduri ciagaga namba ithatu na hinya muno kugithira ndugigeci namba icio akiro ginya gesi greenima neguo na bado kugwo rendo gesi maita maurora girikenda nigetha maita girikenda nigetha umenye namba iri tondu maita girikenda wabe we namba ithatu cithie ngiri cigarwania ni ringi cithie ngiri ithatu ningĩ coka cigayanie ringi cioke ngiri ithatu ndũngĩhota ndũrĩ na time rĩu tũrakĩrwo atĩa rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ WhatsApp users rĩu nĩ marĩhotaga kũruta kwaranĩria na andũ matoĩ matekũmahe namba yao ya thimũ after the messaging platform ĩrarehire kaũndũ getagwo unique feature ĩrĩa ĩrahota kũgitĩra protect users personal information particularly in group chats tondu tarua ndio macokete wikogwo kama uwe natuga ni ndina kamsiba kana ndina kasherehe kana ndina ndireka dekira namba yakwa ya thimu mundu ani adire kwenda mathia akorora ni ame members me group iyo akamenya ni Kamau akoya namba akarora Kamau ararutire 10,000 akamenya Kamau ni wairuta inene riu akajia guguthumbura ona kana kaji gukira group inge tondu noneka we wairuta inene riu uhoro cio ni uguthira tondu kuratika atiriri traditionally phone numbers are visible to strangers kogo ni wikiragwo group no mundu angiona namba yaku kaundu ni kega ni biyo kaundu kega no wikire andu group o invite andu group wikire andu group no matikuona namba yaku ya thimu tareke tucoke karatathi namba igire Njoroge wone South Africa uria kuhana aya ni manda ni mathukia bururi muthaka bururi mwega muno reke undu moru tuka ukumithagia uria kwagiriire tari thio tikara na andu a Burundi guku tikara na andu a Rwanda guku na makaruta wira na gikuyu-ini andu aku mamwe na waruguruthi matioka makaruta wira na makariho na makainuka tondu twi urumwe ni tutite urumwe wa andu a Kenya urumwe wa mundu muiru wathire ku mwiroreri bicio urona hau ni South Africa mena miuthi makigatithia andu ahiari ate tariu korwo ndi haha Njoroge wa Githĩnji maigwe njĩtagwo Kamau kuma Kenya ingĩhũrĩtwo mĩũthĩ mũno historically bũrũri wa South Africa andũ aingĩ arĩa mekuo matakoria watho wa Nyakeru nĩ hĩndĩ mena mĩaka kĩndũ 35 matũĩ atĩrĩrĩ
ni mateithirio ni mabũrũri maya mangĩ ma Afrika kũgĩa na wĩyathi ũmaretotora naguo. Actually that fine rate tu tondu riri ithe Mandela daimire njera agituika president 1994 no na kene he andu ahetirie Mandela he andu ahetirie tondu riri nondia andu anyu atiriri ta mathina mao marehetwo ni nyakeru ti kwa kuruta wira bethe no nginya turute wira ona kwaga kuhe andu migunda kai kwa wĩyathi o warwagirwo wake andu marwagira wĩyathi mature na thina monaga thungu migunda-ini yao Nderirwo ni mundu 80% ya South Africa ni athungu na migunda ni ranches migunda ni athungu asa 80% o 80% ya migunda no 80% ya population ni andu ayo migunda na ni andu ayo rona makiumira na miuthi arafu ri kiama giki kia urumwe wa Africa ni kigikirete uguo nakio African Union African Union efadago ni African taxpayers makirete ki South Africa kaigata andu a Kenya andu a Malawi andu a Zimbabwe Zambia Ghana na Nigeria na ndikana niwe ni mabũrũri maria maragio githungu maria mathirwo ni muthungu former colonies British colonies South Africa yathirwo ni muthungu nikio kwaragio githungu bathe ungithi South Africa ndungitheneka muno ni mukwaraniria nao Ghana maragia ta ithuĩ ni mekwarigio githungu namo Nigeria Malawi Zambia na Zimbabwe tamya cio nio maraingatwo South Africa na doria tiriri baroririo tiriri ni mundu witwo Malema akajura sima Malema drama support tondu nerona undu ni urakirana na undu warehetwo ni mundu Desmond Tutu witagwo Ubuntu Ubuntu ni kurora your brother Ubuntu ni riri you are because I am yes tu haha ni undu ithuothe ingiehera na wewe here twage bũrũri-inĩ wa thira riu ri tondu riri we cannot ona tweta Africa na turiandikia mohoro ri twagire kumenya atiriri bũrũri wa Africa ni witu ithuothe in fact twagire kweheria barriers na Africa Union yaria yuga kaundu in fact Africa tukwenda tweherie barriers twire mundu atiriri you can travel taru America tiga Brexit ri ti America Europe tiga Brexit tiga Ngeretha ri guku ungejiguaga we Spain uguthi Faranja uteko ni visa uguthi mabũrũri maria mangĩ ma Europe nwanyita ngonyita muno ithuĩ turenda atiriri twirwo atiriri kuma hathie Nigeria ndirabatara visa mehake no yeherio as long as ina passport yaku gadi Kenya na Kenya ni Africa in fact twagire kugĩa na passport imwe ya Africa riu aya ni mena orimu uyu ru no ndewetire orimu na marori atire ni marema tondu mwamba moigata andu 300 aguthie Ghana ri na maracoka ko Ghana ri ni muona maira mau 300 immediately na riko ni maigua Gikuyu ni manogio nao ona ni ndaigua ndara andu South Africa na ndikio to World Cup mararwo no ndika tu nikandira kundia ka turako ithiro tingatira andu aitu ni thitwa kuigata kuma World Cup nuka kwani tathie page 7 we gora president yarerwo Ruto cabinet damned if he does damned if he doesn't na Gikuyu kiega ni kuga atiriri president William Ruto gutire gwaku kwega weke ni wahitia waga gweka ni wahitia no kayo muthuri ni arutungite uri kaini ire ihugo niguo gutakunira ihugo kabange karire ona rigathe wa hau andu yari uturo ni waritohire muno hau ri ni haritohirwo muno ni uturo muno hato na gutire thirikari ire yatonyererwo teno ino ni onete rukugu irokagirwo muthenya soka page 6 ningo soka ni ndaugire ndigagukararia page 6 ri macifu ri na aruti a wira thirikari ri ni mekuongererwo mushara na arima na arima na mekuongererwo tumbeca njega mekuongererwo mbeca njega ni tondu riu ri mbeca iria nini akiri 7,000 nginya 3,000 gatagati ka 7,000 nginya 3,000 cia kuongererwo na he mundu anjirire atiriri ungikongererwo mushara mbeca icio wongererwo citware saving tondu rari nacio ri icio sako ungikongererwo mushara njoroge mbeca icio wongererwo icio twara sako tondu ndurai nacio tiga ucenjia muikarire lifestyle yako ati tondu wongererwo mbeca icio save ndongererwo mushara ndikambe kuma Githurai ati ndengere Kilimani ndugekire ikaro Githurai kahora ukaima chama leo raikaraga na guciria one of the greatest challenge kwa na turi ya Kenya ni kwenda kuonwo ta turi atongu na ringi tutiri atongu cigo icio nderirwo tene muno ni mutigaire Mohamed Juma Njuguna akijira Kamau tukiongezwa mshahara hiyo yenye umeongezwa save ndiko andu ari majigaga in check ana Professor Kifisho
na kadege toka magwala neti majiraga ona wathi ukirathimagwo no no mundu rathimagwo tia kuya maguru iguru acha maguru maku maikane mari othe kara hitha hitha white andu aingi uri uranjirire ringi na ndaguthikio githaka rwimbo rwa mutigaire John Idisho rimwe hagira gicege-ini gatonya thingira mukariria thingira gicege-ini mwiroreri ni muingi-ini maundu mamwe maragiririe mwike mwethingira turikie na page 20 page hanini no kwira no gukwira page 8 atire bara my brother haya kwina riri mathako ma cukuru ma kindu gitagwo riri music festival Kenya Music Festivals marajiriria muthenya wa ira kuria thukuru-ini wa riri wa Buruburu Girls ona riu maundu ma mungenda muheo wega ri nona mundu atogeithia gwetagwo Kinyumo wa Gicuguma ndui niwe riu munene wa mathako maya guku ni Mount Kenya na Nairobi riu ngenda ona mugeni wa maundu maya eta Kinyumo wa Gicuguma taririo wega muno maundu maya ma music festivals nona art nikio ni wandega ni ajiraga art nikio cha jamii ni thiko ici art ni cokete kuhuthirwo gutuonia mauru maria mekuo na guthomithia andu ria tungihura na mauru macio yes ni turikira page 20 tondu ni Donna Fred Kahura oka na title deed cingeyura booth ya ngari ya Vitz page 23 Kahura ni uria MD ni gwe Kahura ingi gwe Kahura ni uria MD wa Golden Dreams Lands and Properties Limited kani ucio Fred Kahura ni ndamuona no amuna Fred Kahura ni gwe specify kani Kahura oriku ni uria wa migunda na ni ujirire na heka ujirire na ndi kana iguire kegi horo wa riri the reasons why people should invest in land. In fact, aberoga mepejitani hanini kama uhani ni tugiakuga we must have heard kemwe utuheire ndeto nyingi rucini tukama wira witu ni ucio wira witu ni wa niguo mothe ni maitu kama kwina riri kwina guya wa riri kwi andu mathite rigi mundu agathimwo murimu wa HIV akerwe naguo kana ndari na we naguo tondu machine ya guthima ni faulty na ni fake utajira ugikorwo mawathire ugithimwo na mugika ati tondu ni machine ni yoiga ati mwe sawa ukiwate na mutikuhuthira riri protection no ni machine yako hetithia yone ino ni ugwati mukeigirira oguo tabiotige ni ugwati utahana ni muno akiri ugwati muno na muno mwithimete mwe handu mugeka ati hatari kiria ugacoka rucio kaigwa machine iyo irari fault ni wiki ati ngai ni ucokerore nako katari wambe igwe tarimo ugerira atia machini ekwerete mwe sawa mugeka ati mutari na kiria gwika ati ni wamenya ni atia mutari na kiria ni wenekinda dona ni no gukora ngorore ndigitenderio no gitinda hau ugacoka rucio kero machini iyo ri irari fake ngai we tigo gukwira gwatirire ingia WhatsApp kidogo mwiroreri ni hanyitanaga kidogo arume mugokindiria kwanyu we andu matiga mwerero muhugutuko Dr. Jiwarajira any additional salary can also be put in pension scheme under voluntary contribution ndugareke mbeca cio wongererwo mushara kana kaundu wathie wathukuma ciringi extra wameikia mahuthiro-ini matarariho na he ndungi ndironire mwega mundu araona indo naguo njoroge wariri noguo ta Kahura matwendagiria migundo kariho kahora ni undu mwega muno ukuheaga discipline na ngoria turikanire kindu kiria tu ungigura no gacoka wendie kina baita no mugunda ango ni ngari unjiria ima showroom no ngikono wonage ona ngiri no kiumia ugaikia ugaikiria Kahura umenya mwaka ugithira wagurire broti ona igire ni urashira ati we no message tu ugathi nacio kwa ruiru wa afici umwere rora message cia kuria ngutumeire kaka nengera taito tondu ringi no wage ci hamwe ngiri tuge 300-500 but ni wonaga ngiri 1 ngiri 2 tubeca tu ni twabata muno ukira gutwara bypass njohi-ini niguo wanyita my brother na riri ndugetigire kwanjiriria haria one witikire kwanjia haria angoro na ngiri 5 ri ni njiganu nikuwarie nao na were Gregor muciri ndeto icio ningumwira wira muciri ndeto icio ningumwira migunda ndigura gwati uri mwe bia nyingi ni kahora no igwa wira muciri kahora ona no uge off Friday urikagiria Kahura ngiri 10 kana ngiri 5 thio kwa umwire ndina haha na ndugaconoke ndina kanyamu gaka
kanini tugaconoke horo ucio ngiriti horo mwega mwarekania na kahura ri ukundiga na ndagitari Ann Kamunge tuko tugicokia ciuria cigi horo wa mahindi na marungo ko mundu thina kiuria kigi horo wa marungo na mahindi ndugetigire kuria na ndirerirwo ni mutungatiri twaina nake witagwo father wa muge wa kanitha wa Ikino araigire andu marakua ni kwaga kwiyaria kama gongo wina gathina sema yes we arie uretigira kwaria niki aria magucambie aria mauga ora mekuga sema kama kile nakusumbua sema wacha ikutoke ungeteithia ati atoto ikira kirakugia tetera wone mwako basi agoeka ndukarakugia twire sisi ni your brothers yes tetera wone mwako uyu mwejorogo ria ndiaragia mimi sitanyamaza mimi nikuongea sasa nikiwa ndina kanua na mata good morning yes good morning bas Mwega ungienda kwigwatira rwimbo ruru ta rugambiri wa thimu yaku hinya *811*380# ririkana Inoro ni mucii wa Inoro othe. Handu igwire ndagweta uhoro wa pre-diabetes yes tukiaria uhoro wa pre-diabetes mundu ucio ndakoragwo agibatara ndawa no nginya onegene maundu-ini mothe riu cona weragerio gukenerera o ta uria iretu thikũ ici makenage akutokonjera uguo waigua King'ori urenda kuhura King'ori ndukihure hura King'ori Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga ni atia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Mururumo ucamba na metungumania imatha-ini nduthi-ini guku kwendaga mbia hiũ kiria wona ukahuria kwanja turoetia nini tutiruke kũganagwo irĩ cama ndaru na rĩmwe ikamarũrĩra no ndiamhoire ihũa niĩ ndihe ya mũndũ ihũa no mena rĩo nĩ rĩa njũkĩ gũtirĩ itũra rĩtarĩ nduthi na kũrĩa guothe ciahungura itigaga rũgano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matokenaga biũ muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo nĩ ndĩcirutaga ngĩthiĩ toro kana ngĩthamba nĩ gĩkundi gĩtangĩhũthio nĩ mathabu ma bũrũri magĩtaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno mathĩna maitũ no tũrorerwo nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good, nĩ wega mũno mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro rũcinĩ nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji ucio nĩ ũhoro gũthira rĩu magathĩti mangĩ nĩ nginya mũthenya wa rũcio Friday mweri 3 mweri wa 7 ũmũthĩ nĩ wa kana mweri 2 mweri wa 7 ndi mweri wa 7 nĩguo mwĩtaga mweri ya nyoni nĩ ũndũ wa heho nyingĩ heho ĩrĩkuo nyingĩ no gũkĩrĩ ũguo njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre tũgĩgwethera rĩrĩ handũ ũngĩgĩa na mũciĩ handũ ũngĩigithia handũ ũngĩgĩa na tĩri na ũririkane tĩri nduteaga wanagura mũgũnda ndũhana indo ici ingĩ tũgũraga mũgũnda ndũrĩ warehe hathara
mũgũnda ũrehaga o faida. 2248 no namba itũ ya SMS gũkũ studio, na machine yo ina producer Masi Jerry Njeru no wina mũtambo ũcio wa SMS. Then wa studio ndĩna Fred Kahura, Managing Director Golden Dreams Land and Properties Limited, kampuni kubwa ikoragwo Ruiru na Korea Thika. Mr. Fred Kahura. Yes, sir. MD. Yes. Morning, bro. Morning to you too. How are you? I'm fine, thank you. I'm good. Yes, yes. Kwega muno muno. Kwega muno muno muno. Kwega muno muno muno. Kwega muno. Karibu sana. Asante sana. Habari ya Golden Dreams? Tuko salama, tunashukuru. Na tuwecokeria ngatho ni undu wa mweke na mahinda tondu niwe warikia guturekeria mweke ucio na atuhe ihinda na atwira rutumagare tuthie tugeke maundu maria gutuhe uhoti tondu Kamau wa Kang'ethe utonga kana uhoti wa gutondeka utonga uheanagwo ni Ngai no ti mundu. Ngeithia mwiroreri. Yes. Thengi muno Kamau wa Kang'ethe ni undu wa kunyamukira rucini ro muthi no kwa inoro rucini na nyambe gucokeria ngatho tondu maundu ni mahuthite ona gucokeria ngatho nondu nginya protocol umuthe ngeri hari kihingo-ini gia State House nituiguanite nao kuma njokererie ona gitio ni coketi hari gakiri ni guthondekeire maundu. Asante, karibu sana. Headed by Messenger, so things are good. Negia kou. So I'm very much happy. Na mwiroreri ni akenaga onake akuona. Na ni kenaga muno ni guka haha ni gathoka ko tukeri meri matatu uhoro wigie wigithia tondu Kamau wa Kang'ethe uhoro wigie wigithia ni horo njaragia ndi no camba muno tondu wa kumenya ati maundu no nginya mathondekwo na ngwiraga ati ndiramenya tukarugama turigana no ni ngarugama ndita Fred Kahura ndeteire kihoto kia uma wigiririki no horo wigie gutigira ati mundu ni ona kihoto giake ya kwigwatira mugunda koguo ndi na camba muno ngiari ciugo icio ona ikoroka tiguro ndi nyika ngiari ciugo icio ri icio toko ni cigatuma nyone muoyo kabisa. Karibu sana. Asante. Kai wage ukaginya na thimu ya wabici no ru ure kurathire when I joined the protocol no ndi akori andu eru hu haria na ru ngande akore DIDX ndero atiriri ati mundu akorogwo na yake ri nakuna munene ru ngava you see now government is not easy na kujiria kuma ndemegere ndi akora handagirwo kigo-ini gia bururi hari State House no ndagirwo na ni andu acio ni mamaka bado ndimona ndire muhuthu no haithie gitio mukoragwo ko Kahura gucia kamera cia kundu cirona ndie kuri he mundu wagirwo kihingo-ini ni ndahota guthuthuria nego hedo akumete wabici ko kuria Ruiru Ruiru BD House gorofa ya gatatu yes na gwi thayo andu othe me thayo na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuma kambuni yo ikorwo ikihotana thini wa miaka yo 6 ikoretwo ri thabari ya miaka 6 yo hotani wa Ngai thabari ya miaka 6 ya korogio horo igie ng'undu thabari ya miaka 6 ya gwika maundu kuringana uria magiriirwo Kamau wa Kang'ethe andu ngwiraga matina thina wa kuigithia andu mena thina wa munene tungihoka u tukuigithia nao no tungihokera mbeca citu no na nikio tukiri tuta bridge ka tuta darasa ya ciuri cio mundu akiyuria mundu akirigwo ni atia tugatuka muratirire no that's why Golden Dream Land and Properties Limited is here kabisa. Gire kia wa introduction ile ndigetha witike maundu masete ndwake ona nginya ndono na gikombere no ngia cenjia ngia cenjia nikia mugeni ni ndio haha na ri na njahiko riu ri waikia maitho na thutha ri ni guikia na thutha kana gucokia na thutha wacokia maitho na thutha miaka eno 6 ri ungiuga mwita Golden Dreams Land and Properties Limited thabari ikoretwe hanatia ya wendio wa migunda hihi ni andu taigana ugo muhotete kwenderia na mukamahe title deed na magaceto tuhe thabari no ya miaka 6 thengi muno mukoretwo ateta kambuni thengi muno Kamau wa Kang'ethe no njitikiria na gitio kinene ngoro ngigeithia mwiroreri wa inoro rucini o haria hothe akorwo agitwamukira ari guku bururi-ini o hamwe na nja wa itoka cia bururi aria mekure mona wa US kundu gwitwo Seattle kundu gwitwo Massachusetts kuguothe wigire kure mona wa UK London kuguothe aria mekure mona wa UAE that is Dubai aria mekure mona wa Bujuman
arĩa mekũrĩa mwena wa Deir City Center, arĩa mekũrĩa mwena wa Qatar, arĩa mekũrĩa mwena wa Lebanon, Saudi Arabia, ona arĩa mwena wa Tanzania, Southern Sudan, as much as weja wagĩtokagia bũrũri wa Kenya geithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngũcokeria ngatho we wanatwĩhoka na ũgatwĩhokera mbeca ciaku ũhoro wĩgiĩ kũigithia twĩta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩrĩa ndarika nĩ kama tutire twacenjia wabici tũrĩ kũrĩa mwena wa Rũirũ BD House gorofa ya gatatũ nacio namba citũ cia thimũ cikorwo cirĩ 0726004455 inyuĩ ngai tũtongoretie mwakorwo mwĩgĩtugĩ kĩnene kĩa gũkorwo atĩ kambuni ya Golden Dream nĩtũrahota gwĩtĩra makinya marĩa tũkinyĩkĩte thĩinĩ wa mĩaka 6 na tũkamũ wakorwo wanjũria atĩ gĩkeno kana maũndũ marĩa tũtonganĩte namo nĩ makwĩrahĩra na nĩ makũgathĩrĩria ngai mũno tondũ Kamau wa Kang'ethe gũtirĩ rĩrĩa mwana ekũrĩkia gũciarwo rĩ nĩ akoragwo arĩ ũgwati-inĩ mũnene Kamau wa Kang'ethe hĩndĩ ĩrĩa mwana ekũgĩo nda rĩ one nĩ gũtangathaga ũgwati tondũ mwana ũcio gũkinyanĩria matukũ no ngai arĩkia gũciarwo rĩ ona ũhoro wĩgiĩ ũreri no ngai nĩkĩ tondũ athiriũkĩirio nĩ thũ athiriũkĩirio nĩ maũndũ athiriũkĩirio nĩ mogwati agathiriũkĩirio nĩ mĩrimũ na ndwari athiriũkĩirio nĩ mũndũ ũtangetete muoyo wa mwana ũyũ atĩ ndakae nae gũkinyanĩra na nĩkĩo iguaga atĩ ĩgũthagwo ĩkiuma irima no tũhamwe Kamau wa Kang'ethe koguo rĩ nĩgetha mwana akorwo akinyania mĩaka 6 rĩ one kuoete guoko kwa ngai number 2 Kamau wa Kang'ethe kuoete ciugo iria ndanakwĩra hĩndĩ ĩrĩa Kamau wa Kang'ethe ciugo ciakwa cia mbere twacemanirie nawe ngĩkũra ndĩ ya gũconorithia na ngĩkũra atĩ Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA neguo wanjĩrĩrie ũguo ma na etoire ũguo and now no tũraitĩka Kamau wa Kang'ethe no tũraitĩka tondũ rĩu mwana gũkinya mĩaka 6 rĩ ithe ndakĩgimarire rĩu athire thukuru na mwana ũyũ ũkĩhota gũka ino arathoma CBE no akĩona rĩu na rĩu ũmenyetie rĩu atia nene nini aca ũyũ nĩ wa Abakudu ithe mwarimu atũraga no meithe toro gũkĩra thĩ ũkĩrwo nyite gũtũ nĩ mwarimu kĩarie wakuma kũrĩ mwana wĩgĩgani Gatondo North Abakudu rĩu ithe toro nyite gũtũ rĩ ũyũ tu wa kũnyita gũtũ ũyũ no akũingĩra thĩinĩ wa gĩthomo na tũgagĩcokeria ngai ngatho Kamau wa Kang'ethe tondũ thabarĩ rĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩna mĩikũrũko nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩna mĩtandĩũro no nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩna ũgacĩru nĩ ũndũ wake Kamau wa Kang'ethe truth honesty and integrity oma wĩigĩrĩrĩki na waragania truth kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ituge ciayo nĩ truth honesty and integrity oma Kamau wĩigĩrĩrĩki na waragania Kamau ũmoyo umaga kũ ũmoyo tukori horo kĩndũ no igua ma no heru boro ina gwatere thino andũ arĩa BDA ati gwaria manyamũkĩte nyamũkĩte maheni nigetha ngona mũndũ maheni nĩ moru maheni nĩ kĩndũ kĩũru mũno maheni nĩ kĩndũ kĩũru mũno koguo Kamau wa Kang'ethe tũgĩkora hĩndĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ wathingithĩte mũno ũrĩa mũndũ kwagwetagwo mũgũnda mũndũ akahoria TV niĩ ndũkae kũgweta mũgũnda mũthenya ũmũthĩ nĩkĩ ũrĩa andũ manahenio kũhenio gũtunywo na mbeca ciao kũrĩo ngujuga gũtirĩ mbeca ciũra nginya bũrũri-inĩ cirio huko nĩkũ muramurwo nĩ gũthithia mũhuko wa mũndũ yes nĩ metagwo mũndũ mwĩĩ no anyita mũndũ mwĩĩ nĩ ndona mwĩĩ ũrĩa mwĩĩ ũyũ mũndũ ũyũ nĩ mwĩĩ mũndũ wa gũtunya mũndũ taritha makenaga arĩa angĩ mena thĩna na mũndũ ũndagũtũrĩa andũ matũrĩa ũkĩa-inĩ na thĩna-inĩ no rĩrĩ Kamau wa Kang'ethe ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Golden Dream rĩ tũyoka tũkĩratĩrĩria andũ atĩ na turoka na slogan ĩngĩ turute andũ kĩhingo-inĩ tũmatware thome tondũ gũtirĩ thome ngai atoĩ ngai oĩ thome oĩ kĩhingo nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thome atoĩ
tutware thome riu tuhamuka mwaka ngethe tukira andu tukwenda kumuruta hingo-ini tondu kihingo-ini ndungitheremera kihingo-ini ndungiona mwago kihingo-ini ndungiona ikeno kihingo-ini ni mutura moranagia nguo ino ni yatatia matata ugakoraga mundu andikite jini ya buru na shati yaku ni ya hoiti kihingo-ini ndungireithia nguku ndungireithia mburi ndungireithia ng'ombe ndungireithia ngurwe kihingo-ini ni mathina no wathie thome akure thomere maisha London wikaraga uria kwenda maisha mega waragie no uria kwenda riera ni riega ni mundu ni ono oyagira thimu hari ukwenda ni kihingo no ngira thimu hari ukwenda ndeguthie thome ni gwaku wigangare kuri othe ukwenda wake kiria urenda urigie kiria ukwenda na thome mune athere magira no kihingo-ini ndungitheremera tutware thome kama waka ngethe ati kihingo-ini ndungitheremera no thome-ini ni ugutheremera ho amungai gutire thome atoi tutware thome kahura ni utuigire muno ni kiunduka na muki ndagiukaga no ho na mundu ni akiamba ukigaguru na ni wagaguru wega biu riu tondu niwe woka ri woka no horo uriku kama waka ngethe tukiingira thome ri tukoretwo hatukianire horo wigie migunda kamau ona korwo muthi ndaraga kuonera project ingiri ni hingitie iriko iria ngwiragira haha ati mundu arikia kugura mugunda title deeds yake no nginya menyitire and that's why I have come twariti na horo wa matui katini turamahire title mori muthiru riu ri turari horo wa twi haha nyambe njokerie aigithia othe ngatho aria mathire kure mona wa Malindi ni wamenya rita ria mustori andu guthi kure mona Malindi na makiyumira njira nene muno makiyuni maguthi kure mona Malindi na muthenya umuthiri tuko tukiruguria project njeru muno ya kure mona makutano no kamuwa kagethe kuiko kwina thina aikono njari cia makutano na ndio horo ya tetu cia makutano kabau haya oye manaka murigo ya diagioka eka mona ka mondoka kega kagolde kakai kare hau ifukure kama igikunengera ri ne karihire igikunengera oguo ri no ifukure ni mata no igikunengera rito no ni migunda yothe ai no ni migunda location ni can own kileleshwa yes na haya kare taito ni sisio we taito deed this is to certify certificate kare tofauti Inoreto certificate of title. The new generation. Title deed, then certificate of title. All usireto osho uma. That's now the new generation. Yes. Ekaida kati. Ndio nation yako. Siko mwana Malindi. Mishine Malindi. Ado Malindi thiro wanyo twarekania. Oyo ndahingia ni. Na ndikaine wende tie migoda guko kahura. Mwage ile. Twara hora Malindi quarter phase 3. Ila tondege 350. Acio ndeli. Ne ndona gikoyo kigehete. Andu ituri. Kaithini akora mathina ni kwaga mundu mangihoka. Macoka monero kanya gaka. Ndirona muthoni kama uajiko jeri. Kagweria. Waruguru. Githiji. Andu ni aige. Muno. Ici ni cia kura mwana wa Malindi kama wakagethwe. Na to icio. Thiri akora tuthi mwana makutano. I already na aigithia a mwana wa makutano Success Gardens phase 1 Success Gardens phase 2 esteto cia nyuna inyu haya kejo ici ni cia makutano niguo mwiroreri tugira makutano tare tu kwari hondo cia makutano taitode na cio haha ni kodo wandike haha kaundu kana we no rasimenya ni rasimenya ofa irori ngene handike ya makutano ofa irori ni yakire ciayo hau ndo gakora kindu gitari gia makutano ona tathigina kure thutha ro kwando mahota gwiciria atiriri uyu wa mbere na broti inya hamwe kaya andu meke kogo nini na njoroge twikirithagia mundu mwe taito inya na twamuhire kanya ya kuriha kahora now he is anona neguo ni kure ndo magiciria atiriri ati na kure thutha gutiri kindu mate kama uthire na kure thutha na uko mbere gutwe sawa na guko thutha taito cio nginya tarwa nginya ndete hau kianda nginya ndete kama taru eno ne ya 16th day of June 2026
2026 aya ni cia mwaka uyu 2 weeks ago 2 weeks ago 2 weeks ago certificate of title 2 weeks ago mwiroreri Detosh no ne ndamekira mukonde ino ne ya Kirinyaga yes yes ini ya Kirinyaga yes that's Kirinyaga is makutano now yes na no ginya tareke nyone kaundu ha Land registry Kirinyaga given under my hand and the seal of the Kirinyaga land registry bas adokore mwana wa makutano Success Gardens phase 1 Success Gardens phase 2 adokore mwana wa Malindi phase 3 ire turanirie hagiri magana 350 netikirite brought in muno ongera ko twarĩria tuhore namba ya thimo 0726 00 44 55 taito cianyu AC riu kama wakang'etheri jitikirie riu na rutha rwa governor ni ndakuhe rutha na muikarire gite wa Inoro rucine uria twina ka rucine rwa umuthi ana na hiya muno ni muikarire gite yani nakamwande kumukaru ni uma jaroge ndio mwande kumukaru riu ri jitekine gitio kinene kama wakang'ethe goro tukigira kona mwana wa makutano tumefika tumerudi makutano hebu nipeleke makutano kutoka Ruiru wacha nikupeleke twende mpaka makutano pole na hivyo sio netu ya super highway wakinya hali wae toka theka hamana nathi slow down 50 Muraudo gakire 50 baada ya hapo ingia pale makutano ndio muthiriroko-ini haikira hali muthiriroko-ini ri wigire farafara ya PI ne ndamiona uthi haria utanakinya haria university-ini ri wigire farafara ya guthi Karafa tu hamwe kogo ndugathi na Mwea wigire farafara ya guthi Karafa ni kundu gwetagwo Karafa Karafa na ni kututhiaga bodi ni ugutungana na mugundo muthaka muno wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited huko ni Kirinyaga ndio hii huko ni Embu ukoraga ni actually kwa ni fara mwana ni Embu mwana ni Kirinyaga ruko ni mwana wa Embu na mwana kama wakang'etheri tuina cia tina geti cia 50 by 100 introductory price turamiha na 499,000 inclusive of title deed bei karibu na bure Mount Kenya hapa bei ni sure ne horaithano eno kabisa kia ya 50 by 100 ukadelio girimagana mana ulisikia wapi Deni wa Mount Kenya brought radio 499,000 yes no wale mekwe na beno ya thimu kama wakati to ndagi ukande mundu mukenu mundu rucino wo muthiri 0726 004455 ne damio ya ukona dikiatea urio okuya na be ya 0726 0044 kama wakage 55 kama wakage na beyo na bade nayo 07274455 ruwe nayo tareke 0726 00 yes 44 55 rino ni macho tatu ndio nayo ukoda jekete nayo kahura na beyo ri tondu ruwe nayo ri wona wahura ri na beyo ni ukurengerwo 10,000 shwa 10,000 ya herio hau hura tha ici hura nikuoyo kwe mundu wa bici ndaigire tare ngi niko hingure ai kai konyu muro katene ate we wito turoka ria nguriuri niguo ria nguriuri ai muro kagatene riria marekire ate ateire nyina yes wa bici ni hingurwo tene nikuoyo 0726 00 44 55 kuhura tha ici 10,000 shwa cheherio au gatora kwa mwana makutano Success Gardens phase 5 niyo yes officially nikuhura nirahurwo ayo nuramenya ginya we haha ni technology tukara ni wathuri riu le besa ici ri ni ginya taito kama wakang'ethe ithu tuhotanire na ki one title deed za DNA wakeri oma waigiriki na oma waragania waigiriki wakati tukamwaka ng'ethe ati migundere tukwendageria le ati
ati gutire ciringi ingi one mwe ugocoka kuongerera uria muthuri uria murato itu akuria UK ni araigwa ndeto ici tumwitaga ni akwigwa muno muongera muongera ndeto ena cio ni aranyita wega ona thithi Margaret ona ke UK ni araigwa ona Macedongo ekuria United Kingdom othe ni maraigwa ona ungi ugwitwo riri Kenyanjui na messenger we kure mona kure mona thutha office ni araigwa ndeto ici ena cio na ni akugura ndi aigwete akiuga ni arenda riri buroti makutano tiko twagiuka 499 inclusive of title deed no ngihura thimu tha ici 0726 004455 urehererio ngiri 10 wahera ngiri 10 wahura na ya thimu na mbeca icio gutire marihi mangi kamu wakang'ethe ugacoka wecira hihi ko kamu wakang'ethe ngwire undu uria mwega muno na aria meguthii mugunda marore kamu wakang'ethe mugunda ucio ri title ri ni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Utikora mugunda tugacoka tenga mwone title yo wabe witie we ask for that mother title irugurwa Golden Dream Land and Properties Limited. Mundu urenda guthie kuona ri ungimutara eke atia Fred Kahura mundu urenda guthie kuona kure mona makutano mundu urenda twarugurie rucini ro muthi tondu thogora ni maitho na kuhutia ni nguraga kindu ndona no ni kuria kamu wakang'ethe ni undu wa wira mwega tumarutire ri aya ri kumahingagiririe kaniro ri kamu wakang'ethe matwiraga atirire jikirie kamafu kamu wakang'ethe ni turi andu ingi muno matwihokeire mbeca ciao magatwihokera twambirie process nginya matare marakinya ndu akika mwaka ng'ethe tondu ithio kore tumendagiria ni kundu ungitira kamwaka ng'ethe kiria wona thini wa bica-ini iyo ri kundu ku kwina ikari mundu akigura mugunda kiuria kiria moranirie thini wa kiuria kia mbere thini wa inoro rucini ro muthiri mundu agura mugunda ni undu wa maundu matiganite wa mbere ati mundu kwenda guthamira hau kamwaka ng'ethe hau turari ri security number 1 tondu umenye kiria kira gitumite andu ingi makoro mena hahu ni haria maratwarwo ni handu mekota guikarania na andu acio njuge atiriri ati ku ni kundu kwega gwa guikara number 2 kamu wakang'ethe ni kwega muno gwa kurima number 3 kamu wakang'ethe ati kwina neighbors the neighborhood it is 98% neighborhood ungifatara muhuna ni nguheaga isipokuwa ni haria tu we wa kiria wita wata we ndo milirio ndeto cia muhu beta kwa ndo mathomire utathomire abakundu wathomire group of schools isipokuwa ni haria group of schools no ndeto ici citi ndeto cia magumu cia kuria guikagirio kura turikie makutano ungifatara muhure wa kwakia muhure kana wa guthinga nyumba ri maundu maria moneka he mahinda-ini macio ri tene ona wa guita kioro ri one ona gutukania ndagikenda gukora tairo na wakora kiria gia kuhihinya you don't know the due process. Kundu kure turikio turadia 499,000 ndaiga mundu kura na baya thimu ya 0726 004455 ne to mona ga cigingiri 10 hua na mundu kwenda guthi kuona amukore wabici neo muthenya arafatara kuhora na baya thimu ero anaenda gutwarwo muthi enda gutwarwo rucio enda gutwarwo Saturday uronekana ri actually rutkio ni atiriri murori uronekana ri tariu ri murato wakwa gwitwo Real Boss ni gitonga kinene muno haria Kaharati anjira rucio githe ti Friday rucio na ukakuona broti yo makutano thank you muno Real Boss kuma Kaharati ona makutano no kugena Real Boss yes tuguthuke riri tondu ni ndakunyirwo ni kanyoni ndero ina mugunda muthaka muno haria Kithioko tatuhe horo wa mugunda ucio na tuone video yaguo nigetha undu ucio utukanie wa mugunda ucio tuigirire thegi muno kama wakang'ethe it has been on public demand no igwa kindu kiria gitagio ni aigithia ni undu wa muingi kuuga magature mutondire mona wa matu mugatondire kure mona wa masinga riu turenda Githioko ndio hiki Githioko kama wakang'ethe ndio hii my brother hapa ndio Githioko mtazamaji hii ni town ya Githioko kuna mchanga nyekundu ndio hii sasa neguo unaweza kufika katika project itakuwa Githori muradi Aya, umefika kwenye mradi wa kampuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited.
Na hili shamba limegawiwa kipimo gani? Cha 50 by 100. 50 kwa 100. 50 kwa 100. Na bei yake ni shua. Bei yake pesa ngapi? Bei yake ni shua sababu ni 150,000. 150,000 ni shilingi 1,150. Ukilipa pole pole utakubaliwa. Utakubaliwa mpaka awamu ya miezi 6. Aya, not him melita Yeni. You are allowed. Yes, you are allowed. Akirega melita 150 okirana melita datole. Yes. Nitake. Less than igirio muthenya. 150 ndenda na mweli. 150 divided by 6. It's like 25,000. 25,000, are you sure? It is like 25. Yes, 6 months. Yes. Nitake kegio muthenya. Nige kana magana manano muthenya. Yes. Ore kiodo cio. Yes. Ni shufa igere. We hige shufa. Kamuaka ngethe. Newe hige shufa igere o muthenya ugaikeria kahura. Nawe umurayo ukinia merita ndatu woko ukina gataya. Taito. Taito. Nyo tukanagia. The best feeling. Kithioko kwina maisha. Atire kamuaka ngethe. Kira twekirire muno ri turagutwara ku. Twi hamwe. Kira twekirire muno kamuaka ngethe ri tondu renda guthama ri uthie ume kena ngofu ri. Ume na ikuru ri. Ume na nyuki ri. Ume weyomererie ri. Ume okure uriyuma ri. Oke haurenda guthamira ri. One factor number 1. Kwena maisha. Yes. Kwena aikari. Yes. Maisha ni kugate kwena motungata mothe unafatara ma thirikari na ma muingi. Maundu maria mundu afataraga ri mekithioko. Na we ni mari kutofataraga. Githio na ndwe muroreri ukakugura customer okari he ciuriri oragia. Tatwire ni mari kumekithioko. Number 1 kwena thukuru kure mundu ungira guthama na muturire wa ciana ciake korwo githi na mbere hau. Number 2 kure na security. Number 3 kure na neighbors, kure na neighborhood. Number 4 security is okay. Tuhamo kama wakangere. Na mugodo tutineti thini wa issue ya 50 by 100 iria turedia ngirigana mure ya 50. Bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Kiuna gicunji ya 50 by 100. No. Igana ko igana ri. Tugakwenderia hado ha ngiri magana matatu ri 150 times 2 ni ngiri magana matatu twako na 280,000 mukajehereria kibao twako hiri kibao kamwa kangethe muri atana oge no negethe to extend utana ucio ri ugecera mucio wotu no tana ri no nginyo tuike mundu mutana ru kamwa kangethe thikiriria ha hado tana ucio roka mundu kwe namba ya thimu ya 0726 00 4455 tu hamwe 0726 00 4455 ocio nake ri gicunji giki ya 50 by 100 ri tukumwana ngiriganire ya 40 inclusive of title deed ni waheria ciringi ngiri 10 muno na ke mundu kuya kuota iria turendi ngiri magana mere maite ri kama waka ngetheri ucio nake tukumuragira 270,000 inclusive of title deed. Na twire atirire twina mwiroreri we Kenya na weja wa Kenya tugicokaga kuria makutano mundu agikinya tuge kithioko kana kinya makutano ri kumenya ati githaka giki kana broti ino ni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tucoke makutano thegi muno kama waka ngethe ithwe migunda itu yothe number 1 tuko tuirigite na nikio tuona thini wa video inicio. Number 2 ni tukoragwo twina security caretakers tondu kure ndo nginya mararima na maenda kuiriga ni kuo guku makutano muthiro kwa makutano kama waka ngethe twaingira haria barabara aguthi PI nikio na PI makutano twakinya kama waka ngethe twaingira na barabara aguthi Karafa dakika nini muno kuma Karafa menye bado no town tarwa ndio na video yetu na ke yote na drone on drone aya muko ginya na drone kwa Golden Dreams yes muna ma drones makwe mugo yani ndio menye hidio cyo to coordinates to na drone huthagira coordinates yani kabuni ne akore no miaka 6 muna drone just 6 years just mukage drone ya kwa kiria mugunda ati kujira migunda ni ko security mai ditima na kama waka ngetheri ni kurikia teka thini wa migunda ni itu na ni tuirigite ni undu wa kweheria ati haha ni hao twamba gwikira ruirigo mbere twamba gwikira rugiri mbere twamba gwikira mihaka mbere tondu kundu kuri mihaka
gutira ngaranga ukamwa neguo na tugatangatha ati guku to ti kuria kurare kwa mwene guku ni gukombi kugia ene no mwene number 1 kana number wake ni Golden Dream Land and Properties Limited na nikyo kamwa kangethe kure mwana wa makutano ri turedie na thogora munini muno just 499,000 no kurulira no mundu kuwe namba ya 0726 00 44 55 ucio turamurengera ngiri 10 hua akorwa akigura na 489,000 tuhamo kama wakangede inclusive of title deed title yo yaga hidaringa na ati ngikoima kwe kambuni uke kwe muguri hau no tuhotanire muno tondu ihinda ritanyihire merita tukoragwo na title deed yaku na ni kuri kutaru kuri mona malindi ri ni ihinda ritanyihire wiki igiri kuringanaga na uri twatutore no gurehere mbeca one title jo title ngoeroni yeni ngore ha undu njike undu ungi kana ngore kiaki wega fiyo yes ready title deed na togu kama wakanga tugetekirite nginya mundu kuri ha kohoro o kahoro with no interest taigwe nginya ihinda ria merita ndatu na gutiri cingi ingi ona mutugoca kuongera taigwe maundu tukaguthondeka na njira njega muno koguo ri mwiro urabatara gwika ate urabatara kwanirira hamwe na ithu maitu o haria uri no menye ni hindi riu andu maragiceka maundu horo wigie kuguthondeka horo wigie micira maundu matiganite turakuhe mweke uyu ukorwo ukihota kwigithia hamwe na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kambuni ile hota ni thini wa oheani wa title deed na ihinda riria inini muno na ithu no tuigite ngogeo nginya tondu turakorwo tukihota rita ria gatatu na uti mundu kuhota gubunja record tuhe wabici cianyu kuria cire kahura na ugi uhoro twikoko kuria mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na muthenya wa mutho ko tukiruguria project ya kuria mwana wa makutano ira turameta makutano Success Gardens phase 5 na toro uguo toko tuhigie kiriko kia aigithia othe akuria mwana wa Malindi na aigithia othe akore mwana wa makutano are toko tunanie title ciao na are toko tukimuhurira thimu tumwire thoko tukina title cianyu muthenya uriku tono mweri oyu na nigucoka hane toko tukimera tarikio koguo ri tuhurire namba ya thimu na gitio kinene muno 0726 004455 0726 004455 na namba na ginya WhatsApp kana utwari thini wa WhatsApp ya namba ya 0718 004455 ni undu andu aria mareja wa bururi ugo tumirwo mafu areke gutumirwo mafu ri ugo tumirwo mafu ya mwana wa makutano ona kuria kungi tukiri na kuo tukore mwana wa Nyahururu tunakore mwana wa Konza tunakore mwana wa Malindi tunakore mwana wa Matu na tunakundu kuingi muno tukoro tugikwenderia kogura fata kwaniri hamwe na ithuĩ thini wa 0726 004455. Asante sana Fred Kahora, Managing Director Golden Dreams Land and Properties Limited ni undu waguka na gutwenderia migunda kundu guthakana kwega kabisa ndacokia ngatho thengi muno karibu sana mundu gwitwo Njoroge wa Githiji maracokana ndagitari Ankamuge ni tondu wa ugima wa mwiri na kegai mwene hinya wothe kuna ndari thomea toi Jaus ndakwirira ucoke wira town ucoke ugaruruke asati wo boss we mwena uriku handu ndirenda undu ari na we ni tuthie tu ni ngukwirira na gukubere mundu wa kawaida nie nawe tuhutagia uthio witu maita 23 ithaa rimwe hihi niyo we thimu yaku ikuwite giko kingi ona gukira kioro ni ndiwe ona ndire ndaigua na hihi niyo we o wako motuko mathaa meri ukoragwo thingi iroto-ini I don't know that. o kindu giothe tuonaga na maitho ona kana tugagiciria ni gikoragwo na rugano rurikariku na nikio guku kwa hihi ni uwi turi kumenyithagia tugakunora tugakwiga wi mbere nyitanagira na nie Winnie Kimani wa Mugai o muthenya wa Juma mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya hihi ni uwi
ndorire no irokire kinyuthi eno nyeja mucudu eno head eno ne gukumanga ana jogo ngiathi andu igakurugire gaukanya mugongo ukoima hu hana sawi na button na thi gwetha wira ki mwana ume gogo ndiraikara tikaba hatho hacoguo uraharia no kanyu ngari yaku lesi ni thaa cigana na ndiriite ipole mwana wani uge waku oyo ne uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo rugano rugutuma urire na utheke mahenge wende no mene rugano rwina njatukano twaraharo cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugondo ni unajiteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei don't dare joke with me ni kanya kaiyũire mwaki haya wa mabebei kana nĩ wama I cannot return to poverty ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera no angakĩrĩ kwĩrwo ithandara na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV nĩmbĩ cia ũteti igĩthi na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Mũnene gũthikia ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana nĩ mwarikia kuma na ũmemerekia mũrĩhĩre reke tũingĩre thibitarĩ-inĩ citũ no mũthĩ rĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria muorĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ kahinda gagĩthira tũtiarĩkirie na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tondũ ciũria ciarĩ nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Thiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV harĩa YouTube nĩ ũgũtũkora hau live na nĩho ndĩ ona thaa ici njũria kĩũria kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo kĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ nĩgetha ũcokerio na ũcokerio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha ũteithĩke. Niĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji na taguo ndakwĩra thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ nĩ specialist wa mahĩndĩ nĩyo twĩtaga orthopedics na twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndagĩtarĩ kũhana ta kũmarĩa twĩrĩgaine Jena Kauru Gĩthĩnji Thursday warĩ ũke gũkĩnyitana kidogo nĩ kwanyitanire no tukiuga atĩrĩrĩ tomorrow is always a better day nĩguo nĩkĩo tũkĩrĩ haha tondũ Ngai nĩatũkinyanĩria ũmũthĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũthiĩ na mbere na ciũria no na nĩcianjitie gũka hĩndĩ njugire nĩ woroka rĩ ciũria cianjirie gũka tene he handũ watwĩririe ũhoro wa rĩrĩ aiko gĩkĩndũ andũ marokĩra nona haha ndira infacti na ndĩna mũndũ mũrata wakwa ena thĩna ũcio wa ndira arokĩra aikara thĩ sawa no okĩra kũgũrũ gũgatura harĩa ndira na nĩ gũtura biũ ĩkona nĩ arathuũka ndira ndira nĩ kũ Gĩthĩnji ndira nĩ ĩrĩa twĩtaga the calcaneus thĩna mĩkuo mũthĩ no twama explain na nĩ harĩa tũkanyangagĩra kũgũrũ gwaku ikinya no
he ikinya ni haha na dira ni haha mwisho nikireta gitende kema gita gitende andu anyere kuria rware tumita gitende so dira gitende they all mean the same. Now what happens wikarete thitogo riu tuikarete ri ni tukunjite maguru maitu tugakunjira haha iruine ne hari mutari ukoragwo umite o hari dira-ine ucokete na rugongo tuwitaga the Achilles tendon. Hindira waikara thiri ni kugatha ugathaga wa ugatha ri ni ugiega na kindu gitagwo tension depending no ria wikarite thi wagia na tension kogo ni tukugia na kuigua dira ruo hindi ria wajia guthie kana watamburukia kuguru. Another thing odire ori depending na nigetha uke wikare thiri uri ogutigite ugika aria twikiraga iratu ndaihu ta kiria ndina kio muthenya bende kia mukanye ungithi hakuhi kilomita ngima na kio ri ukritaga tension hari direo haria to the Achilles tendon kogwe kage na inflammation kaundu twitaga Achilles tendonitis ikarehe gutura kwa dira but again nege direo ninge neturaga agikorwo ni merete tunyamu twitaga calcaneus spur kogwe uri urathi ukinyete ri ugikritaga pressure ri so kare nige guguthesha hakagia na inflammation nyudwa the calcaneus spur. Tareke Julia tondu aranjira atiriri na ne jeni arathikiriria ne aranjirite ndagitari okay gukorwo agithikiriria ati we agikara thiri esawa no ru agiukira niho thina uraji. Yes gukira means no ajia go stretch muscles. Now gukira ni ko make a movement nigetha o make a movement when you are walking oko involve a joint that is the ankle joint oko involve a tendon area tureta the Achilles tendon so ne kugushuka na tondu ne kunyite ri na no igwa ne kunyongetwo hindira wikarete thi riu tukagia na pain tondu ina inflammation. Tareke Julia na githungu niyo itagwo plantar fasciitis. Haya now dira iyo theri kana the foot ogwa wamita na githunguri ni kuguru kuma haria the ankle joint na the nginya kuria ciara-ini mahindi mau makoragwo manyitithanitio ni kanyamu twitaga the fascia karwambo tu very soft gakoragwo kanyitithanitie nako kagigia na inflammation kagigia na tension tugiaga na ruo riu rwa the whole foot ruo ruu ni undu wa inflammation ya the fascia ri ni yeretwo gwa meta plantar fasciitis. But already atiriri please talk about the plantar fasciitis heel pain. Heel ni dira the plantar ni the foot nginya kuria ciara-ini so dira na the foot inyitithanitio ni karwambu kau tureta the fascia kageiba na kakoiba ni indo ngugari niyo tureta heel plantar fasciitis. Now niki kirehaga rwambu rugu korwo rugikati one andora makoragwo na flat foot niki andora mamandaga thi matitigaga space gaka ka arc karaga koragwo haha thi gurie as a professional nigitumate borithi ndungioyo wina kiguru kikimande ogoturoreraga ni uraturwo ni maguru tondu wira wothe wa military kana wa borithi ri o involvaga a lot of exercises a lot of kurugama a lot of gutengera maundu mau mothe ri ugikinya thi na kuguru kuramanda gwiguo theri kafasi agaikaraga ka stress ta brada so this policeman agutura na ugaga ni araigua ruo kuguru ri hakoneka haha mbere na dira haha na kamwena-ini kidogo so nitugiaga na kathing twitaga the arc of the foot. Arc of the foot creates stability ya the pelvic bones. Kogo mundu wothe ukinyaga thi amandite oguo ri bitu tuga komanda thi ni komanda mbere ni komanda wakinya thi ukinyete kiguru kimande so wakinya thi umandite so what will happen wakinya thi na maguru mara twitaga the legs maguru ni kuhe stability that arc iheaga stability ya mahindi maya mara twitaga the pelvic bones so mundu wothe ukinyaga kimande ni akagia na area no yetagwo ya hip joint pain ndu wa gutura mandaga so policemen mathi makinyaga gukinya mariraga guku
Umundu cia gutura atwaragwo thibitari, atwaragwo kwa physiotherapy, which now tijega hari andu a military. Haya, kiuria kingi. Ndiko na blood clot ya kuguru ikinya, help me. Wetagwo Nancy. Umuthe nguria guthoma ciuririo gutuma haria YouTube channel ichi ya Inoro TV. Uyu arajira etagwo Nancy Bushi na arajira ena blood clot ya kuguru ikinya. Ikinya. Now blood clot ni thakame imatite. Thakame no ikoragwo iclotete thini wa the blood vessels kanona no iclot in the tissues. Tissue riu ni iria twitaga the muscles. Blood clot no yoka in any part of the body. Na iria tugaga the riskiest type of blood clot ri nere thiaga kaingira mikiha-ini ya ngoro tondu no irehe kindu twitaga cardiac attack. Riu uyu urari uhoro wa blood clot in the foot. Any clot thini wa mwiri ri the body detects kana mwiri umenya onaga ni kindu gitagirirwo ni gukorwo thini wa mwiri because it's a clot. So mwiri ukainitiate kindu twitaga inflammation. Inflammation ikoragwo iri the healing process. Koguo riu clot iyo ne kwanjia guturithia kuguru na thi. Clot iyo no itwike dislodge no yume in the foot yoke igire in the leg ne haha muthirimo-ini yaje kuigira iria twitaga veins iturehere condition twitaga ya deep venous thrombosis. Koguo nie kwenda thia rorero ni akuheo iria twitaga anticoagulants ni agwikithio exercise na konyo how to manage that condition. Muda amenya gati na clot tuthia tukahura bica twitaga ya Doppler ultrasound ni ekoragwo igithie giturorera patterns kana uria veins ikoragwo ihana kwena any foreign body teo tureta a clot. Koguo diagnosis tuhuraga bica ya Doppler ultrasound. Okay. Ciria no irathi na mbere na guka na ni ciuria nyingi muno irathi na mbere na guka. Ndakwira umuthi ndirenda guthoma ciuria uratuma haria no mbere yoguo ri ketambe cokerie mundu he mundu atwira atiriri no na haha mbere kuguru wajira giki ni gitende ni ndirai haha mbere ri ati hetagwo rasho nikiguaga ginya chitari kana ngari gitwo ginya na rasho. Tondu ikinyaga koguo ni haria mbere rasho. Thengi muno tugathoma no tumenya gikuyu. Aya koguo ndira ni muthia wa kuguru kiambiriria kuguru haha hetwarari hetagwo rasho. Geithika muno gicini muita kuma gikondi kwino akuma nyiri kwanyu. Haya reke ndore ciuria nigetha riri. Haya igwa kire kingi kiroka njokete kurio ni mahindi muno niki gitumi kurio ni mahindi arejire tagwo riri epidermis ndana tura ni mahindi mariku. Aya kurio ni mahindi kigikuyu ri kurio ni mahindi ri andu meci ni haha njohero. So I'll take it toria riu arwaru mokaga makanjira ndagitari ndirario ni mahindi riu akwira ni urario ni mahindi we uwi wita ndagitari we mahindi me all over guku ni mahindi guku ni ciara ni mahindi nowe akemini guturo ni mahindi ri arauga mahindi maya ma njohero the waistline na riri mimi humwa na mgongo pale chini in a round form. Koguo ucio munyithanirie ucio rario ni mahindi no cio raturwo ni mugongo haha round. So ne haha twitaga the waistline. Skeleton ya mwiriri ni ikoragwo na mahindi na skeleton mahindi mothe mokaga makenyitirira hari iria twitaga the spine. Spine ni weno as a model na spine ino niyo tukuagira iria twitaga the spinal cord. Tanyamu tutu twa yero rona tuthireire guku thiini. So this is the central nervous system area koragwo riu itwarite the cord igathi all the way to the brain. Na cord gako thiini na gationeka gai. Niko gaka ni ndakarutire nigetha njoroge wanjuria kiuria kiuri magakonaga. So gaka ka yellow. Ge thiini kena thiini kena ku thiini. Gacoka karuta akaruta tunyamu twitaga now the nerve roots. All right. Nerve roots re ni cio ithiaga in no other body organs. A good example, nerve roots cia haha ngingo-ini ri nicio ciukaga igathie thiini wa moko. So no uke thibitari ukigandaga ni moko tuhuraga bica ya haha. All right. So wajiri heta kwatia? This is the cervical spine. Okay. Haha ngingo-ini tukoragwo all the C1 all the way to C7 tuhindi mugwanja. Tugathio wa githuri-ini na riu tugathio maroria kiuria. Oyo maroria kiuria ri niguo twitaga the lumbar sacral region spine. So oyo niguo koragwo riu okuite mahindi maria tugaga ma the pelvic ma honge. All right. Niguo makoragwo na nerve twitaga the sciatic nerve iria koragwo thie thiini wa maguru maitu iria ngikorwo ina thina ni mathina maria riu ngwaria ma munyiginyigi uyu ri igandagia maguru makaigua makihia. Now uyu woria nduragirwo njohero. So what are the conditions ingikorwo igiturehera mathina ma mugongo? Haya spine ina mahindi riri nirio ihindi. All right.
toto twetagwo the processes, okay, vertebrae processes. Ni tuo mundu iguaga wahinya mugongo-i. Ukipalpate mugongo ri ni tuo woiguaga na no uhote nginya gututara tondu ni tuo twina mugongo posterior na guku thutha na guku ni nda-ini koguo guku ndungigua so ukihihinya mugongo what we call palpation ri ni tuo woiguaga ni tuo tuhindi okay. In between tuhindi ri ni hari kindu gitagwo the disc tukirathi tutu murona tutu guo to disc tutu ni tuo tukretaga space between vertebrae ya iguru na vertebrae kana ihindi ria iguru na ria kianda. Ihindi ria to vertebrae. Retagwo the vertebrae. To dragithoma kidogo. So na no disc. It's like a sponge. In fact ni sponge tondu ungeiga mai close to it ni kagushagia mai. Function ya disc ino ri ni gutuma munyiginyi ukorwo wi flexible. Ndemathomithio ndungi munyiginyigi ndwagirwo ni gukorwo wi straight ta shumeno koguo nikio huraga mbica ukaigua mwiri waku mbica yaku yakwira wina mugongo straight ni urugamite ni itagwatia spodiela itagwatia heria mundu na murugamo yandika gwatia haria ya hurwo mbica ri iragwo straightening of the lumbar spine ni urugamite now uyu ri wagirwo ni gukorwo wi like a nest kaesi ugorona kade kaikarite now disc ici ri nicio cigiragia ava vertebrae iguru na ya kianda istikariane riu condition iria tugiaga ri nigetha mugongo uyu ture mutumia wa turia ri one not to get spine arthritis tuhindi tutu twina joint ri tukarika tukagia arthritis one not to get na kindu kingi gitagwo bulging disc ungiona disc ha hena disc ya red ironeka haha irona magathondokete naja disc yo ne eibete ikaumira naja ugo niguo twitaga herniation kana bulging ukahutia ira tureta the nerve roots na nicio ici koguo riu ikahihinya a nerve akajia kuigua ruo mugongo. Okay. Another thing guku ni kuri nyama iria cifomaga honge ici nyama ici nicio twitaga muscles muscles icio na ingi na kindu gitagwo muscle spasms kunyitana kwa nyama icio cikagusha munyiginyigi witu akagia na ruo so those are the few things igerehe thina ucio na gitwira indo ta kuya gym guthie gym na kuruta wira muritu muno no tumeturwo ni mugongo riu ni turore the causes iria igutuma disc ino yumireja ithunuke mahindi maya marike wantugaga ni daily activities iria turutaga ungina mamuno ri wagucia munyiginyigi uyu alright koguo disc ino riria uri shoka uinumuke ri ni ikuguthana so activity so ungithie gym woe weightlifting kilo nyingi riria uri thie gukira ri ni uri gutha so ni tuonaga andu a gym ni maragia mathina maya. Second thing ne weight ugikorwo wina weight nyingi tare makoragwo na hips nene ri one day no mariturwo ni mugongo uyu so weight weightlifting kana activities iria turaruta ona uria tuikaraga iria twitaga sitting posture yoguo tamase na mundu gwitu Triza Munyakesho turutaira na gukumekiraga kiratu kia mukanye yani agatinda gukwage kanya na karatu kamukanye na utugire haria tugika introduction ya topic yo muthiri ne uririo horo wa dira gukoro cina thina tuga dira ri I mean kana the foot kuguru ri ni gukoragwo na that ka arc nigetha ga stabilize kana kagimarie mahindi maya hindi ria wekira kiratu ke iguru ri utinde ogikanyanga nakio guku tamasiri na Triza ri what will happen ogushagia pelvic mahindi maya magushagio na mbere ukahana ta wa hangarara mundu hangarite nta mundu curitio ni pegi hangarara ri agushagia spine ino you know koguo haha ni ho riu hahingukaga no agaturwo ni mugongo tondu haha ni hahingukire disc igikomerwo nerve igikomerwo tukagia na ruo mugongo na koguo ona rimwe ni wonaga atumia nginya makenda kuhurwo mbica ri nenda ku arc that part no ugwati ni ugwati arcing that part uraminia atiriri no na ihindi riri ndiko thoma turathoma na ndireru ndagitari ndari thoni ndari thoni yes na ungigia thoni he ndagitari ri ndangihota guguthondeka na nikio hotaganaga na atumia akuru mutumia mukuru arenda okia nginya kuhumburirie na wone koguo ko we na thoni ri wagio ni guthi kurora hau mutumia ucio arauga woria kuhangarara ku ona haha njoroge ino ni what we call the iliac
this is the sacrum hena joint haha koguo riria ureak nigetha ukioneka na kira twara nginya uracenjia muthiire no gacenjia kiratu kiu rekira kia inji thathatu o affectaga joint ino itagwo the sacroiliac joint ikajia kuriana so tukagia na wear and tear no une mahindi maya me haha kianda ona gaka no kaunike na gefata muno kawe gaka kefata muno najua keruo muno niko gakritaga stability rira wikarite thi. Haya, good. Siurira si hareke gwire. Haya, Purity kuma Embu, my mom has a problem of hip joint na hata ameinama nerirwa atirire ena kindu kiretwo arthritis ya mugongo ni kuri ndo agikwa ajia guthie mwiritu ni araigwa uru ni ndo amamu koinama no no inamite okay twabe to understand ena arthritis ya mugongo nena thina wa the hip joint kuma bishaine itore kirima giki urona haha ri nikyo getagwo gikingiraga ira twitaga the hip joint the neck of the femur eigiraga karima-ini gaka getagwo acetabulum koguo rira twagia the arthritis ni gaka karikaga okay na kiongo kia the femur kana ihindi ria the thigh bone haha riingirite angikore na arthritis ya mugongo uyu tutu ni turikite ri arthritis eno igakorwo ni irite ri riu ni kuinama ainamaga koguo riu ukona agia na kindu twitaga scoliosis nona munyiginyigi ucio riu wikarite uguo niguo ikaraga ainamaga the opposite side of the infection koguo korwo mwena u niguo rikite ri to ndarenda kuhinyiriria muno ri akeyoya iguru so all the pressure riu icokaga mwena umwe wa the spine na wa the pelvic koguo twahura mbica akoragwo hana uguo rona munyiginyigi ucio wa ikara riu ni agukorwo na thina arikoragwo na pain ni agukorwo na kuganda kwa maguru ni agukorwo na burning sensation to all these nerves ni ikomeirwo na koguo ri ainamaga to ni araigwa ruo agithie runge kanetire ri akaigwa ruo akaigaruo makiria koguo ethagirira kaango ga gwi stabilize nigetha hote kwaga gukorwe na ruo mwena uria wina ruo koguo agietha ku reduce pressure ri in the process munyiginyigi naguo ukagonyoka haya ciuria no irathi na mbere guka ni ingikuwa ihu ngoragwo na thina hau kamutingo-ini muno kamutingo kari ugetire kamutingo ugetire atia kanini getagwo the coccygeus gakogwo gaka kanini now auga angikuwa ihu that means pregnancy pregnancy ri ikuagirwo guku kinyungu gikiurona nikyo gikoragwo kiholdete the uterus okay uterus ikoragwo ri just next haho kamunguiga kakari haha rugongo so nerve iria ciumite thiini wa munyiginyigi kaingira in the uterus ri ni igeaga na pressure ni tondu uterus ni ra hold mwana u ni arathia nenehete koguo ni ikomagira nerve iria ikoragwo cithiete in the uterus na nocio cikurukite in the pelvic the rectum igaikuruka maguru-ini so it's true atumia magianda ni magiaga na mathina ma guturo ni kamungui gaka still no kendaga gakahurwo mbica tondu nako ni gakoragwo na nerve itikari koroni ni ikomeiro haya kiuria kingi shida yangu ni bega it is almost 1 week shida inaweza kuwa ni nini bega ni the shoulder ni kiade it's almost 1 week no twende kumenya ni kugwara gwire ni kuguthwara guthirwo kana kiranjirie gutura o uguo so to into details guturwo gwa ciande ciande ni citetaga the shoulder na ni joint ikoragwo ethondeketwo ni muscles iria cikurukite guoko na muscles iria ithiete thiini wa ngingo kuma kuria ngingo-ini ne uria njugire horo wa muscle spasms tungigia na spasms kana muscles inyitanire haha ngingo-ini ri ni tuguturwo ni ngingo yenyewe na no tuturwo ni kiande kienyewe niguo no tukorwo twina injury thiini wa mahindi ma kiande so ni ekwenda hurwo mbica ndikari korwo ni muscles ciina thina kana korwo ni the joint itself mahindi ni mo mena thina na njugaga atiriri githinji the moment wajia kuigwa ruo ri na ruo ruru tikunika unikite ihindi ri tiga guthii kunywa painkiller ona ataramu era metagwa physiotherapy njugaga gwakwa if you come in ni ruo raigua tutiambaga gutheca cindano tutiambaga kukuhe painkiller twambaga work muscles icio deep tissue massage he machine ire gukorwo ikiruta tugaga ni mwena wa physiotherapy koguo muscles ikarekania inflammation ikanyiha ruo rukanyiha
Okay. Haya. Niye jitagwa Nancy Kamau. Niliumwa na upper back juu ya kuinama kwa laptop ikiwa chini while working from home. Baada ya kugeuza neck na umwa. Remedy ni gani? Riu ni thikoinya. Ndagere nginya kwihogora gukaigwa karuo, ndage kwihogora gukaigwa karuo. Aya, tugire some of the activities twikagari nicio iturehagira mathina maya ma muscles na mahindi. Ni accuse wega na uga atiriri niliumwa na mgongo upper back. Upper back tukuga ni kuma the chest ginyo haha. So nira itagwa cervical thoracic spine. Okay, work on the laptop re. We bed ni kwina matuina mawe mushie ona ndari na desk iri akoragwo nayo office maybe sofa set ine kogwo ni kuinama ainamaga ainamari ainamagia kiongo giki ainamia kiongo ri gikagucia ngingo na ngikorwe na basti nene ri akagucia githuri na mbere ni ekugia na kunyitana kwa mahindi kunyitana kwa muscles ici cia haha twohagira bla na ni egukorwo na ruo. Oria what is the remedy ni okiatwone kana athie one mutaramu wa physiotherapy no ahorwo bisha first atikari korwo na injury ya mahindi then eco physiotherapy na no aheo dawa. Haya, kuhenukwo ni mahindi o hindi thina niki kuhenukwo ni take okay, kuhenukwo ni ruo jugaga signs symptoms kana dariri ikoragwo igituonia kwina thina wa mahindiri ni pain ni hari kuganda ni hari nginya kuhia na loss of function. Kogwo ngikoni arahenukwo gutua ni ruo araigua mahindini. Okay, kogwo ni maya mahenukaga rimwe maronania he handu a nerve iratwika irritated kana na mahindi mau marikanite so mahutania ri tukagia na pain transmission. Haya, niere tajira tiriri daktari. Jitagwa washera. Ebu daktari atuambie about CS moms. Mbona huwa tunauma na mgongo? Ithu to gete njira mwana na njira ya guthinjwo ri. Niki gitumaga tuigue ruo mgongo? One ndeke njuge CS ndetigoge tarurwo nda mwana agakirutwo ni guthinjwo. CS igekwo after 9 months. Hara haronania mwana ucio ni akurite gukura kwa mwana ri tugiaga na kindu gitagwo stretching of the abdominal muscles cia nda igakorwo ni inenehete cia tinio ri we have 3 layers tutinagia tugigakinya into the uterus igacoka mwana akarutwo agacoka agatumwo atumwo ri mutumia wa inukari ndekaga exercise agagwika exercise araga gwika exercise ni tondu wa ruo one muscles ishiratiniriyo ri ni iragucirie mugongo na guku thutha tondu pregnancy twauga haha kogwo nyameno niyo irathie nenehete na uko akuite nginya twins kogwo ndewe gukorwo ekinyite o guku so ekagucia muscles cia mugongo na thutha iria twitaga posterior muscles cikagucio so ingiaga gucokana ri ukigenera tugaga flat tummy negucagia nyama ici kogwo ni eguturwo ni mugongo condition yo twitaga muscle spasms na muhuri wa bica ria twitaga radiologist ni ahoraga bica akauga twina severe muscle spasms nyama ici igucitio ta bladder ni eguturwo. Now let's go hari procedure ya CS ni guthecwo mathecagwo shindano ya ruo nigetha agonio na kianda ndakaigwe ruo shindano yo kaingi ukaga gathecerwo between L3 L4 kogwo ne igiragio in the process ya kumitheca ri hangiga na injury to the nerve whichever mild kind of injury ri no irihutia nerve nigetha ndukaigwe ruo ri nigetha irute wira no nginya ihutie nerve okay nigetha igandie no yage kuganduka wega ni marigwa kuigwa ruo nikyo tugaga atiriri na riugo hagwaria hari madagitari ya gynecologist wagia mwana na CS ri deo nio hagwo ni kithagio exercise kidogo nigetha nyama iria icokanirire ndugaturwo ni mugongo. Haya, nie ngadaga sawa ankaria mi huganda side moja ya mguu na mkono especially kwa joints na huwa inahama 5 years now. 5 years. Kuganda higo ciothe tugitaga numbness. Kuganda tukoragwo gukionania hena nerve ira protest.
na nikio haraganda kogo hahaganda ri ni kuonania hena thina wa nerve nerve citu ikoragwo ihitukiire thiini wa marungo ni ihitukiire thiini wa muscles so niendaga gathia karorerwo no akorwe na deficiency ya minerals no akorwe na deficiency ya iria twitaga vitamins ta vitamin B12 ni irehaga kuganda kwa muscles kwa nerve etc so ni kurorerwo haya baba witu ri jitagwo Ruthi Nyahaya baba witu onire mutino kajoke ho baba witu onire mutino miaka 5 mithiru mukiha wa hip joint ugituika kuma hindi yo athiaga na miti na ni aturagwo muno athi thibitari no dawa heagwo cia ruo ni akahona kana nena miaka 67 onire mutino ri 5 years ago auga mukiha wa hip joint okay mukiha wa hip joint tendons nyingi muno ikoragwo ihitukiire haha now accident is a big trauma thine wa mwiri witu hip joint most of the time haria haunikaga ni iria twitaga the neck kongo karia kaingiraga haha thiini ri niko kaunikaga mikiheria iguku thiini nayo no ituike traumatized akagia na injury athiaga na miti guthie na miti kuronania ndari na stability ya the hip joint tondu for you to walk nigetha walk utembe haha uthiete ri no ginya hip joint ikorwo iri very stable so angikorwo ti stable nikio tumuheaga support ta miti iria twitaga the crutches goria tiriri ni athire akihurwo bisha akioneka the kind of injury no corona no ekirirwo shuma thiini yes how araiga mukiha wa hip joint no atwikire now mukia gutwika no ni kindu giatwika that means no ginya korwo ni ekirwo surgery so post operative ni agirwo ni gukorwo agithi kwi ndagitari ara turauga physiotherapy nigetha mateithie kira tugaga muscle power cia kiero cia haha the gluteus nigetha ihindi riri na mukihocio ritwike stable ahote guthie wega no ni akahona tajiriria jitagwo Lois Mso tajiriria tafadhali doctor please my mom aturagwo ni maru na maguru makinya na tuthungwa tugwika atia mam wa mundu of course is na kuweji ya 50 guthie na iguru auga guturwo ni maru na guturwo ni ikinya na tuthungwa na ni makinya meri twanjiririe na guturwo kwa maru maru tugaga ni marametagwo the knee joint mathondeketwo ni ihindi ria the thigh bone ria kiero na mahindi meri ma muthirimo magatuthondekera iru Njoroge nyonagia example iru rikoragwo rihana no gondiga guoko gwakwa ngudi yako ngo ndahona ugo niguo iru rikoragwo rihana kogo ni rithiaga mbere na rigacoka na thutha thiine wa iru ni turi kindu gitagwo ngirithi ngirithi niwe tumaga iru riu rikorwo ri flexible that is one ni hakoragwo na kindu gitagwo cartridge ikunikite ihindi ria iguru na ria kianda nigetha ritikahutanie ore turathi tukurite ri ngirithi iria ni thiraga ngirithi iria ni mataga kogo riu tukagia na kindu gitagwo wear and tear ya the cartridge akajia kuriana ariana ri tukagia na condition twitaga ya arthritis which is specifically osteoarthritis riu yari kogo ni yari turagwo ni maru kogo ucio ni ekwenda thia hurwo maru na no nyende atwire kana mamu wao iru riu ni riibu tondu iru ni rigiaga nginya mahira thiini maru memeri kana iru rimwe mundu hinya akaigwa rigitomboya no hinyo kigwa rigitomboya tari na mai thiini tumitaga knee effusion riruo muno nginya mai maria maritwika makurutwo iru nario ndauga ngirithi ni mataga ori orathi ukurite ri igathiken igatwika thufu murito toshuru so go ni mundu ndari hotaga kuinama kana gukiria iru riria so akwenda rorero ndakari korwo na kindu gitagwo knee arthritis ira tweta osteoarthritis the same thing kuria the ankle joint no ituria gikorwo ina arthritis ni hari like four tendons ikoragwo thiine wa the ankle joint no ikorwo ina cibete cikaturehera ruo thiine wa the ankle joint na noguo nginya ndira uria tukugite haria mbere ndathi na mbere na guthoma ndumiriro athi na mbere kundumira haha YouTube channel itu ya Inoro TV tu hau live na ndio na shuria nyene muno athi na mbere kundumira nie ndiraiga mimi ni kama nasikia joint zinauma for example kama naosha nguo nikistretch miguu na hisi uchungu
what might be the problem ati ni ndainamirira ngihura nguo ni njigua ata mahindi maratura na for example ngihura nguo makiria ngigua ata maguru maregatha too much of everything tugaga ni poisonous ucetagwa Jessica arauga arecuka wega ingihura nguo makiria atumia mahuraga nguo atia ni kuinama ainamagia mugongo agathuka nguo nginya mathaa meri na aroya bucket ena nguo ndaihu na nguo nyingi ndito the more ara move munyiginyigi uri ainamite ri ugucagio kahana ni ta wathamia kanua so riria ritua gukira ri mahindi maria ni maguthanaga ni ekuigua ruo tondu disc no ire hihinya nerve area now auga ni ta guturwo ni mahindi guothe there is kindu twitaga generalized joint pain ni undu wa kwaga kindu twitaga calcium deficiency ya minerals iria ituthondekagira mahindi mayari ni itumaga tugaturwo ni mahindi ona ti joint ni mahindi menyewe ukaigua ni maratura so ni wega Jacinta kana JCK athie thibitari arorerwo ena minerals iria ituthondekagira mahindi ni ainamite muhindi witu kaya kugoro ni ugocokire ukaina mato witu ri woinamire nigetha tugie na anja Calista Joseph ni ritwa riria makoro metete ria tawati ria email tondu YouTube yandikaga ritwa ria mundu shida ya heel pain ni tukwaritio horo uyu ni nini na nimekunya dawa za baridi for 14 days na bado sina change dawa cia heho ni iriko kwa andu ni mahitagia dawa cia heho reke explain kigitumaga andu mauge ni maraigua heho tariu thitikingo ya heho mundu wothe wina thina wa mahindi ri ni araigua heho makiria gukira mundu tari na makiria Njoroge mahindi maitu mari oka makoma mathondeketwo ri makoragwo maihurite minerals ta calcium mahindi mau mangeita minerals ri tutigagwo na marima and this is a very good example magirora haha ni a very good example ya ihindi ritite minerals tutigagwo na turima tutu turona turima tutu ni tugucagia heho koguo agakorwo ena baridi kwa mifupa koguo niguo maugaga so mundu ni athia akahurwo bisha igatuonia kana ihindi riu ni ihurite minerals kana ni reitirite that is one agacoka agathimirwo calcium levels na uriwo yarauga anyuite dawa no kwa anyuite pain killer ni hakwa njugaga a pain killer ti ya kuhonia haria athirira hinya ruo ruria rugacoka mundu wothe uraturwo ni ndira ungiaga gwikwo physiotherapy ndire yo ndigatiga gutura so ngamuria ni ekitwo physiotherapy Kioria kiega morning Njoroge tajiria dagitari atiri nikigirehaga ruo rwa foot pain kiara niyo plantar tondu dina ruo muno gitagwo kanyikuma haria ngemo ukanyie ena maundu meri foot pain foot ni yothe ikinya riri yothe nginya ukuria ciara-ini agaturwo nginya ni kiara ndika ni muthuri no akorwe na gout arthritis egoturithia nginya makinya no akorwe na ira tugitaga plantar fasciitis inflammation ya karwambu karia wega ni athiirore bisha au dakauga dagitari wa TV augire ndina gout asha ni athiarorerwo tuonekana specifically niki kiramuturithia tondu maundu mau mothe da list na dauga ri no matuturithie ndira haya ni ngadaga maguru na moko niki what is it niki na the exercise iri komodo agika atige kuganda tugira turire Njoroge numbness ni kuganda ne koragwo dariri ya kuonania hena nerve handu iratuika irritated ni njugaga mwarimu wako wa anatomy and physiology ajiraga atiriri nerve ni protestaga kuganda okay so ne nerve handu kwandamana irandamana igaikia mahiga ku thei ciraiga he handu atarathi wega dariri thatu cia gukonia twina thina wa nerves iri one ni kuganda two ni kuhia kaigwa kindu tugaga burning sensation takuhiuha kwanja kuria makinya-ini uraigwa mundu ucio ahete maguru kuhia na ya gatatu ni utaigwa ni torathecwo kana ukaigwa indo irambata ku maguru-ini icio ciothe ikoragwo igituonia kwina thina wa nerves nerve protestaga niki one cingiaga thakame ya kuigana mundu wothe utari na thakame ya kuigana ri ni ahehaga maguru na akaganda so poor blood circulation thini wa maguru maitu ni iguturehera thina wa kuganda na vikajia go protest so no akwenda kurorerwo nake ndagitari reke twike atiri tondu ciriri hani nyingi muno tutiyota gucokia ciothe ri kajira atiri how can we protect how can we
tugeta tukumenyerera mahindi maitu me mugongo me ciande me maru me thungwa tondu gutiri kundu ndona gutari na thina by the tungeje kuri ora mahindi no tukireta show ta 10 go kirumaniririo yes kwimenyerera ri slogan ya mahindi koragwe move your bones, move your joints, move your spine, to make movements tutinauga o must train so gweka exercise joroge ni kindu kia fata he mahindi mothe na marungo mothe gukorwo kinyua mai maingi andu aingi ni nyonete matiranyua mai maingi tugaga mai nimo matuikaga maguta kana dithuru ya gutwara nutrients thiini wa mahindi maitu of course gukiria wega na kuria wega ni kuria irio ina good vitamins na minerals ta cia calcium gutiri undu ungi ungigiriria naguo na of course kuona ndagitari oriri karuo kanjiriria tondu andu a mahindi ambaga gwithondeka mucii karuo so ni guthie kuona ndagitari oriri iru rianjia gutura ri rianjia kuruta thauti ri kana rianjia kuganda ri tiga gweterera the chronic stage tondu ni tugaga surgery ne kagwo rira tugaga ta hip replacement knee replacement ya maru angikorwo ihindiririe kire riri othe so kugiriria ni kuona ndagitari on time tiga guthiriria thina unenehire hata juria ndagitari atiri cha swa saba juria ndagitari nandu maraturia me handu nginya na jeshi andu thikarite handu igituthikiriria kuria keno ati ni mwatukitwara wega muno ta juria ndagitari atiri andu ingi maranjira atiri ati ni ma producer ga sound ka joint kuria joint ini hindi arawo kaigua the annoying sound ya ka koko mete koko thini wa maru muno ni maru-ini na ngingo-ini iru nirire joint nirire space thini one no tukorwo na kindu twitaga air bubbles riera rigakorwo ringirite thini wa maru so ugithie gukira ri riera riu rigetha gwakurira ri ni to produceaga a cracking sound number 2 agikorwo joint ira ni anjia kunyiha ri mahindi makahutania ri ni to produceaga kindu gitagwo cracking sound kogwo cracking sounds kana thauti yori irauma ri no dariri irakuonia mahindi ni manjia kuhutania tiga gweterera mahutanie muno nigetha uthie kwi ndagitari tiga gweterera mahutanie atuigwe ruo ndina ciregire nigetha ucoke riu he pattern shot yes haya guikara ithi ihinda iraya no kurehe thina wa mugongo ni Phyllis Wanjiku yes iyo ni aja ni yes iyo na aja ni yes ndauga slogan ya mahindi ni make movements all the time actually na hindi wairiga gutwira ri waikara ta ndeka 10 ri kana 20 ri okira ithano ona ngo ni kioro guthie kana ngo ni office ugathie ukatahia tumai ona kugeithia neighbors nigetha at least nyama ikarekania no wabate stairs na kukwa hichara coke na ndukaririe modo just make an exercise nigetha ukorwo kimove ke no ndwekona mukanya wa iji thatha tutawa masika na kiza icio iji thatha nditagwo feel kuma na rumoro ndina thina wa guturwo ni nda mwena wa mbere mwena wa urio ndio ora tusiroka sie nyingire ndukamake kuandikite kuma morning daktari kwa mguu wangu niko na kitu kama boil ni hohai na imekauka na haina uchungu but imekaa hapo for a month ndio iko alike taihuha imekauka so yajirie taihuha ihoha tugaga ni haria kana kanya mukahana ihoha no koti ihoha ni kanya mukahana ihoha gakomerera handu ndeke ndiko taihuha thini wa mwiriri ni tugiaga na kindu gitagwo bacterial infections cigoka ikaccumulate thini wa ngothi tumitaga ihuha a boil kana abscess niri turikaga rigaita mahira kana ona rikarega rigacoka na thini handu hau hatigagwo heho miriru na tondu hari na infection ire tukagia na kindu gitagwo gangrenous tissue handu hau hakomagara so ni kwenda thiaroro ningi tondu thikũ ici ni turona so many things can happen thini wa mwiri it can end up being even cancerous tani athiarorero na kumuskia haya igaka niko gacoka gakomaga kahana kiutu kogo no akagucia na karu na ganyam kana kwa hago akagucie not to get the risk case agikon kare ina body tissue gakoro gagispread na kutheini ikagatiri hindi-ini mathaa makwa ni mathira he namba yaku ya thimu no ukinjokeria ukihe namba ya thimu ri Njoroge ni gitagwo Linet Gatwiri ndina mwana ndina kahika miaka 6 ga complainaga kara complain atiriri na kakarira muno ati iru ni riratura muno niki giko kina thina wa kana ka miaka 3 tukaheka miaka 3 iturira irurira tura pio na nginya gatindaga kirira kiria kiu ni very broad na no tumwirecirie niguo but akorwo ni mathina maingi mwana munini re a boy of 6 years ni hindi mahindi make marakura
edges cia mahindi tuciitaga the epiphysis ingigena inflammation ni iguturo ni mahindi koguo mwana ucio the first thing ambaga agathia karoro vitamin D levels akarorerwo calcium levels na akahurwo mbica iria itagwo ya normal x-ray iria gutuonia edges cia mahindi ri ni irakura uria ciagiriire kana ni cimbitwo ndagaikare na mwana ucio muci hena betu ya thimu mathaa mako ni mathira okay ndimahere haha na ndimagenge ndimere muriega rucine okay ritwa njitagwo Dr. Ann Kamunge na namba yako ya thimu ni 0721 902 613 ndimacokere 0721 902 613 Thank you muno Dagitari Ann Kamunge tumana Dagitari Ann Kamunge tugucokagia ciuria ndona ciuria iria mwatuma ona njo no guthii haria YouTube channel itu we Dagitari nigetha rore ciuria icio mucoketie muritie na njo ni agucokia na njira iria agucokeria nginya hau nigetha utuike wa guteithika uhoro wa ugima wa mwiri nduguthiragira hau no muthe gutikwari uhoro wa ugima wa mwiri tondu mundu gwitwa Mike Jenga ni ukorwa kiaria na mbeu njithi mbeu njithi ni mekwaria na Michael Jenga by the mbeu njithi muthe mutigathi haraihu umuthi nginya mwena maundu ma wikira TikTok reke ndigerie hau ndigerie njau mundu to Mike Jenga ena jeshi na andu ethi maririe maundu megi horo wa Gen Z. Good morning. Good morning. Ginya ndore wa ofisi ino nitu ino ina ginya taito siedo diaspora reke horere murio wakwa we kwa Jesu ni urangia gehinga maitho guo ndigakuone haha haya ndore urathie hingorie Rudishia Shosho pesa kama ndini nawe saizi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tununue shamba uko Tumaini Estate Nakuru. O ndagika 15 tukuma Nakuru CBD kurigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no reha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3 twaririe kugerera 0758707050 kana utume kiugo Tumaini kuri 21404 tucerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Ogenda kwigwatira rwimbo ru taskiza tune yaku ogwikira *860*286# ririkana Inoro TV ni mucii wa aini othe. Nie ngutigira ndagutwara rumu yaku. Asha, nie ni nguruta wira uyu. We ni ki utari urahota kunyita? Gutire mundu no mo unjiraga gwika atia. No ndimeraga uria megwika. Nyitete kitana mokwanjo Osko manyanga na kondi Wakarindi Tonyo heto dito kaji so Mogithi Kwenda na ngiri ya kanyama Eka tuigwe kana ndarama icio ni ciraruta wira
Nemo githi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 8 cia tuko gitago wa karede wa Davy na nije tago DJ Mark George Msaprin na tore kore hagira aini kothi ane wajeta ni ogatwita gikano gya kwae ira ni unyenda kana ni thao njiguagira mbebi ni unyenda usifanye nini usikose Mururumo ushamba na metungumani mathaini nduthini guku kwendaga mbia hiyo kiria wona ukahuria kwanja turoetia nini totiroke kuganago ire cama ndaru na rimwe kamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena rionire njuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe cia hungura itigaga rugano Modo agiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio ithuĩ twina mathina maingi muno mathina maitho no turorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ukui wa nduthi na mieke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ni ukwenda githeko gitari muthia ngaithia ngaihurira ngairo aciarire njamba ino rakira niyo gwikara nayo ugambe tu ano gari ni hane uguo haiya ukeririria ng'ano cia hinya ucio ikaraga kwanyu no kakugakirika iri tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu ni ndekirwo mabebe moko-ini makwa indo cia mubiriga itiendagwa Central Cinema o guku kwa Inoro TV. Weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart. Turakunyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ukujete mũrĩmi wake nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ikorwo igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo. Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Arahuko canjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Aikiaga gũkũ woca nĩngĩ kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba gitanagira na Shiro Ann gikurehera badi Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganite yo muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inoro TV. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete, nitucanjamukei na tukenerere.
na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ndi kugia namba ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia mũthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Ũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Tafarira-inĩ ya irio to gĩtheri. Nĩta ndirarĩa rĩ, nĩ thaka mũno. Honey and ginger, wings, chicken lollipop, wrapped with bacon, caramel popcorns, onion rings, fruit jello. Turugaga aromata ndona no waru na minji. Gĩtamo gĩkũyũ na thubu. Tugagũtwara thoko. Ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni, na ĩno ĩtagwo broccoli. Rĩrĩa rĩru rĩkoragwo rĩrĩkĩtie rĩgatunĩha rĩothe. Na tugathoma njĩra njerũ cia kũruga. Ciita andũ. Caprice. Caprice. Na kũharĩria irio irĩ na cama na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ. Ant-age. Andũ matendere. Ũngĩnyua thubu rĩ, nyaragu safu mwĩrĩ waku, enough protein, enough nutrients kũrĩ andũ arĩa marawatch it, andũ arĩa marĩ on diet. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa kiumia, thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ, ceceni-inĩ ya Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. tukamugeithia muno rucini rwa mothe ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa taria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo nitogo Michael Jenga o muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa ruma muno makiria bururi witu wa Gikuyu na tugathie na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa rucini ruru ningi mangiendire uko makiona muthenya o muthe no ithuĩ twakiheo kanya kau gakorwo tukiri kuo kwiragwo ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga na ni wega gukorwo tugikuria na tugithie na mbere na kumenya uria mbeũ njithi igwithegea na uria mbeũ njithi igukinyira ite no gwa kaida kanene muno mbeũ njithi iritwo inyuĩ atongoria a rucio rwao rugakinya ri rucio rwao rukinyaga atia rucini rwo muthi ni ndenda muno gukorwo tukiarĩrĩria maundu na mbeũ njithi mugambo wa mbeũ njithi tuko tukigua meciria mao na muno makiria thĩinĩ wa kindu gĩgwĩtwo uteti na utongoria wa bũrũri ũyũ witũ meha manyitĩte itemi rĩrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rucini rũrũ ndĩna mũndũ gwĩtwo Samuel Kiarie ni general. Thank you. Samuel Kiarie General. Yes. Oh, okay. Vijana na Ruto. Karibu sana. Thank you Michael. Wambere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyithia muthenya wa muthi wa kiari ni gucokeria Michael na ningi Kimuri tafarira ino ya Kimuri kuona ni wega na ni kwagiriire ni gwikinyia handu haha wa gatatu ni kugeithia mwiroreri wothe wa Inoro TV handu ya ruma Kenya yothe kuma ngongo na ngongo hamaritwo angetwo Samuel Kiarie General witu ni kuria gathanga ikuria Muchatha ward Muchatha ni kuria Kiamba kwa Kawanjiku 001 niwe 001 Kiamba 001 UDA 001 na nie ndi mutongoria thiini wa vuguvugu tureta vijana na Ruto vuguvugu. Yes. Vijana na Ruto. Niki na igudro na bururi vijana mareganite na kiriari inyu mweciri atia ithuĩ twe one of a kind we are people ithuĩ turaugire twe ayuthi aria tukwenda kurizon ithuĩ tutikwenda gutwarwo ni makũmbĩ ma siasa ithuĩ tukwenda kurizon tuikare thi turizon turanie atiriri what is the best for us ta ithuĩ ta ayuthi
niki gitwagirire na niki gingihota gututeithia na niki gigututwara mbere ithui ta yuthi a bururi uyu wa Kenya. Yes, ni je ni tuko ni tukurikira hau muno tondu ningena ria ngwigua mbeũ njĩthĩ mena meciria ngũrani. Yes, ni uhoro wa bata muno itanoka kuri Nyambura reke nyambe ngeithie mundu gwitwo muhoro wa ndumu. Ni ngatho Mike, karibu sana twirigaine nawe ri ta wiki cigana na hituku uguo na njokia ngatho ringi. Wewe wa DCP? Ni ndi wa DCP na njokia ngatho ringi ni kunyita ogeni gukwanyu kianjuga ndi mukenu ni horo ucio wa mbere ngwenda kuga mweke uyu ndumenge ithikuria gwitu thiini wa Kabete constituency muno makiria ngeithi andu aria manjigie ni andu a kuria kundu gwitagwo Muguga ward yaji haha Wangi Githoko irikire rugongo ruria rungi rwa kundu gwitagwo Matua Ngari ndikimere ni ndi macereire guku gwa Kimori tukimere maundu maria twina muno makiria ithui turaiga one term na tukimere gitumi gitu gia kuga one term niki ni tondu thiini wa history hatire handu ayuthi mahinyiririkiire ta thirikari no ikuo so ndi guku no ringi ritwa riakwa ni muhoro wa ndungu na ni tugugithi na mbere na kwaraniria na tukimere maundu maria twina mo ni ngatho Mike. Ati murauga one term? Twaiga one term niki ni tondu oguo igwa ndakwira hatire handu mbeũ njĩthĩ ahinyĩrĩirio na akarangĩrĩrio ta thiini wa thirikari no no ngirora maundu maria mekuo ona ungithi kuria magatheti ni maundu megie abductions ni mbeũ njĩthĩ left right and maithori maria aciari menamo ni ciana ciao kunyitwo migwate igatwarwo kundu ona gutaramenyeka angi makoragwo makigeria kurwirira kihoto kiao so hatikiri hindi na ithuĩ tũngĩkiuga ati haria turonera ruo is the same government tuguthi na mbere na gusupport that one we will not agree na nyogerere njuge atiriri ona gugithia oguo you can see how things are unfolding ati ithuĩ ta Gĩkũyũ na ithuĩ twaikirie this government in power kindu kiria kirathi na mbere ni ethnic profiling ati atongoria itu aria twathurire abunge acio raigua magitwa Kawanjikũ na aria angi maikarite hau rĩrĩa ithuĩ ta rũrĩrĩ turerwo arang'ania mahana na tucoke ati tuge no tukire tucokie the same government in power so mururumo ucio ni tuguthi na mbere na kutwarithia na ni turamenya guthi na mbere ni turona there is light at the end of the tunnel oguo twikuona hinya mwingi muno. Yes, Fura, good morning. Good morning. Karibu. Gwenda rumesi mambe mearie. Ni wega ni mearia. Thank you muno Jenga ni undu wa muthenya uyu. Hamari twajeta Nyambura wa Muthoni wito kwega ni kuria metu midigi magoro Kigumo na demo member wa secretariat ya campaign team ya Dr. Fred Okengo Matiang'i na mumeba wa kiama kia Jubilee. Na otogo wauga for a very long time ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrwo inyuĩ mũrĩ atongoria a rũciũ rũtagakinya no thaa ici twĩna presidential candidate and the incoming president, the sixth president Dr. Fred Okengo Matiang'i ũrĩa day in day out arathiĩ na mbere akĩsensitizaga young people atĩ inyuĩ nĩ mwĩrĩtwo mũrĩ atongoria a rũciũ rũu rũtirĩ rwakinya no within his government when he becomes the president tugokorwo tu viongozi na vijana wa sasa na kama sio sasa ni sasa hivi tondu ni twereirwo maundu maingi onogirora thirikari ino irauma maundu maria yerire mbeũ njĩthĩ ta ithuĩ ni njiguaga ruo muno tondu ithuĩ ni twafuatilia makinya ma mutgathe kingpin witu wa rũrĩrĩ at the moment Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩtwĩra haha ni ti handu hega na tukimuthikiriria tukigeria kwambata kĩrĩma na the late Raila Amolo Odinga gũgĩthiĩ ũguo gwathire no aya makioya thirikari mbeũ njĩthĩ itu ya mlima na bũrũri mũgima makoretwo makirwo vijana wa bodaboda vijana wa nini mama mboga no hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩyo ĩingĩrire wathani-inĩ magĩtuĩka mũngĩkĩ na no ũririkane immediately after maingĩrire nĩguo kwarĩ na ũhoro wa mũngĩkĩ anake Agĩkũyũ makĩambia kũhinyĩrĩrio nginya haha Mũrang'a tugirora memory itu wega thaici anake maroragwo everyday aciari ni ruo rutagathira we uthomithitie mwana agathie university ndari wira araumira bara ni gutetera kihoto giake akoragwo kana abductor agathie agateso agacoka karekererio koguo ni turakomithia na njira nene tuge ithuĩ twita mbeũ njĩthĩ
na umenye hindira twa ina maandamano 2024 andu ni maumirire na njira nene na mbeũ njĩthĩ yaurire akwa happy Daktari Fred Okengo Matiang'i tando that is the only man that can fix the nation. Andu ni magwetaga ciugo nyingĩ, andu ni maugaga maundu maingĩ, makauga one time, makauga Ruto must go tando ni arathie no call to action moririe Dr. Fred Matiang'i eko okay a fix the nation and he's here ni okete ni arahoya tunyitanire nake mbeũ njĩthĩ iria yamwitire agiuka na kigwa wito tunyitanire turute wira tuhakikishe thirikari ino ni yainuka na turehe thirikari iria irajali mukenya wa kawaida na ikajali mbeũ njĩthĩ ati nitugukorwo na mawira na maendeleo ni tukumona undu ungi wa ethnic profiling ni ndiraigua ruo tando ungirora nenda-ini cia social media kwina conversation irathie na mbere thaici ati marambie kuoya tu video twa nyumba iria ciakitwo guku nja makauga na nyumba ciria ciakitwo ni Gikuyu landlord agikuyu makite nyumba ti spacious tike na maso makambia kuga ni murona ici cirakwo ni mundu uyu musumari ni muraciona icio nicio nyumba iria cia nyumba za kisasa matoka matukania na ici cia avoidable housing koguo niko hinyiriria mugi avoidable housing niko hinyiriria Mugikuyu na wimiri ni tunyitirire biashara ya bururi uyu na we are not ashamed to say that kanatia niguo tando ugirora uthi sector any sector on any of royal media you don't need to be told anything ugithiorore nyumba iria ciakitwo Nairobi no na Kenya no handu ya Roma nyingi ni cia Gikuyu koguo ugiuka ati wohiga ati ori imwe ni woka ni watuika nyumba iria ciakitwo ni Gikuyu ni njuru nyumba ici ciakitwo ni andu aya marokire na maraka na mbeca cia Google ati nicio njega ni undu that is a narrative ra drive wo nigetha ithu twita Gikuyu tumenererio na tumenyerio kwindurire ingi kore 41 Afghanistan na tutingitikira na nikio turakomithia na njira nene na ni ndiraigua uru twi na tukonia na andu ta akawa ona ndikwenda kumagweta tando warire kaweta mundu utari ha ndiguo no ni agwetwo koguo mundu akigwetwo na uru we na wega ona uru akiogwetaro o hau thiini na nikio kirora tatu kiruira wiathi hindi ya mau ni kwari na ngati ni twira ciekagwo koguo twathie na mbere uguo tando ithu giko tutikupenererio na tutiguhinyiririo ati gukora turi Gikuyu ni tukuya makinya maria magirire generali naigua andu acio uria marauga na mathikiriria marauga thirikari no ngiagethi nigo thithiete njugi atiriri Michael no ni njui na inyuĩ mukire na kihoto kianyu kire murauga thirikari no ngiagethi na mbere kabisa njugi atiriri Michael bururi uyu wiathi kuma the 2010 constitution o mundu na democratic right yake ya kurugama na msimamo wake na niĩ ngamahe gĩtĩo na ngama respect ni democratic iyo yao right ya kuga ati one ya one term no niĩ ndirauga President William Samoei Ruto must go on come 2027 not must go but must go on tondu wariri turanie kiuria giki President William Ruto has he delivered to us ta mbeũ njĩthĩ tondu riu haha turi tutiri haha tarurire tu haha ta mbeũ njĩthĩ nima kuguo twambe tuige Ũgĩkũyũ witũ kando Ũjaruo witũ kando Ũmbaruya witũ kando turanie atiriri to us as the youths has he delivered is there anything tangible we ta mũyuthi ũngiuga atiriri President William Samoei Ruto ri niĩ nĩekĩte kaũndũ gaka gakahutie mbeũ njĩthĩ tondu at the end of the day kiria kiramata Michael ti horo wa one time ti horo wa ciugo nyingi it is about the actions tondu bururi uyu kindu kiria githukitie bururi uyu ni gukorwo ati ithui siasa citu ciambagia immediately githurano giathira na hau neho president yaugire atiriri ithui ona mungikanjira one time muge no time muge zero time nie ngwamba gucugurika na kurutira mwananchi wa Kenya wira tondu ucio niwe waheire kura wira wa thirikari ni ku make sure ati SHA ni iraruta wira ni ku make sure ati kwina kindu kwina housing program na housing program ino ndaigua murata wako ahamita avoidable mundu ucio areta kingpin age mwetha kingpin wa hindi yo kana wa riu Uhuru Muigai wa Kenyatta mugathe na retired president niwe wambirie iyo areta avoidable housing rathi arore wega riria yambirie President William Ruto kiria arekire ni guka kumi expand kuguo ri tutikahane tawarufuku kana ta
mundu uri uriganagirwo na ihenya na tutikarie na miario. President William Ruto goka ni maundu ma bara tari kuria gwitu Kiamba na ni njui ni ugeragira kundu ku ithuĩ twakirwo more than 70 kilometers of road, more than na no ngugwetere far from here to here, from here to here. No cio niguo wira uri ithuĩ twaheire president. Ithuĩ tutiaheire president wira wa guka kuga gutwira siasa. Ithuĩ twamuheire wira wa ku make sure ati mwananchi wa kawaida ni ara feel development haria thi tondu niho ena bata. Tondu William Ruto ona angigathi kana acoke fareo ndagakunja athie nayo, fareo igutura handu hau. No cio niguo wira wa president. Koguo ithuĩ ta youth tutige gukorwo ati ithuĩ turatuika ethnic profile ati ndi Mugikuyu. Yes, ndi Mugikuyu, but does that help me as a youth gukorwo ndi Mugikuyu? Is it again gukorwo ndi Mugikuyu? Do I have any advantage added over gukorwo na Muyuthi Mujaru added over Mujaru? Yes, I'm a Kikuyu, but at what advantage? Ithuĩ kindu kiria tungirorania ni atiri ithuĩ ta youth ya Kenya, we Mujaru, we Mugiriama, we Muikamba, thirikari ino ri ikuhutitie ati ta twire hari we. Yes, murigana thiini wa vuguvugu yanyu tuli andu kindu 100 andu kindu andu igana rimwe. Ta twire uria thirikari ya President William Samoei Ruto yes igucenjeirie muturire we nacio mwinao. Ithuĩ our idea is na ithuĩ ta ayuthi acio a vijana na Ruto, ithuĩ turaugire program cia thirikari kindu kia mbere ni kwamba guci support. Taru hena program ya housing. Already me personally I have applied for that housing. Affordable? Yes, affordable housing. Kuria gwitu Kiamba gutire no ni ne apply te ya kuria kundu gwitagwo Gikuyu. Because at the end of the day mali mo maundu maria makatuteithia ithuĩ ta youth. Ona tungikara guku nja tugage one term, two term, nyumba ici no ciroywo. At the end of the day ni cirakwo na ni cikuoywo. So twastigate nyumba ici ati avoidable ati ti njega no cikuoywo ni andu angi. So why don't we come up as youths, take these opportunities, tucioe na tucinyitirire. Na niguo tureranire ati undu uria tugwika program yothe ya thirikari tuka make sure ona ithuĩ twi part and parcel ya program hiyo. Yes, ni tulicoka unjire wega to ni ngwenda kunyita wega ukiuga thirikari ni murameigua no nyende kumenya githomo kihana atia nima kajiko ni arutite ira wa guthondeka mabara iwe amwe gotirwo ta mundu ni ageretie no hevara haria itagwo ni forwards iria yuma haria kiria banana igathie kaumira ndenderu ikaumira na kuria mwena uria ungiri iyo ni kwenda gwikwo kaundu no ni tuka hau niguo tondu no nginyagia tumenye riria ukwira ayuthi aria angi ukai to support thirikari ukai to support mutongoria wa bururi. No niguo atwikeire ithuĩ twita mbeu njithi mono conviction ya mundu witwo generali ni ati no nginagia to support thirikari na maundu maria igukorwo giturehera inyo mukiuga one term ni akari ati muthuri wa mwikire ugwitwo Samoei Ruto. Okay, fair enough. Nyabe njoerere haria generali aiga atiriri the fact that ithuĩ twi mbeu njithi which is true no wega nayo gakiririkana amiri yaku na hau niho thina wothe oroka ati nie ndi mbeu njithi yes no nyumite guku kirima-ini and I'm very proud guciarwo guku Gikuyu-ini na ndi Mugikuyu tutanamba gukinya haria hakiria hakwamba kuga ati riu twi mbeu njithi as Kenyans no nginya nawe ukamenya miri yaku niguo haria urahinyiririo ri ugakorwo ukirugama na kihoto giaku njugi atiriri uraigwa we muhinyiririe ha ndi muhinyiririe muno tondu ayuthi riria maimirire go protect against the finance bill ya 2024 ruo ruria monete up to date taru ngwenda kuheana ka scenario karari just the other day kaima ngatheti ni muthenya wa umuthi PS wa youth acerete kuria Kariako. I don't know whether you know what happened. Arari kuria Kariako na agakihurira youth leader toguo general ya mutongoria kana nie. So kaniria youth ni tugukona mucemanio. If you know what happened,
mwanake ucio wa miaka 19 na andu me ndumiriri yakwa ya macakaya tondu ni mwanake munini uretwo uma thutha wa gucokaniria yuthi na mucemanio rekwo iriria marakicokanĩrĩria na PS yake nĩyo mbia cia mobilization muoyo wake rĩu ũroreire hau akĩgeria gũkinyĩra mbeca irĩkũ cia ayuthi arĩa ekũmobilizĩte nĩguo mũcemanio ũkĩgĩe na andũ. Then you tell me atĩ rĩu ĩyo nĩyo thirikari ũrenda tu support. No ngarigwo nĩ atĩa no ngarigwo tũrerana atĩa tondũ wa rĩrĩ what kind of government are we supporting ya gũtũrehera mathĩna na thirikari ĩno kĩrĩa ĩkĩte na atongoria arĩa mekuo. They are doing everything in their power to make sure atĩ itonga nĩ nini na thĩ nini aingĩ. Ta rĩu harĩa haitũ MP agĩtana mũcemanio thaa 3 mũcemanio gũkorwo ihũrĩte atĩa ũreyũria andũ maraima kũ thaa 3 cia rũcinĩ because people are very idle. Ni thirikari yatũrie nĩ gũtũkiriĩtĩra mawĩra no tũrigagwo atĩrĩrĩ the government of the day na nĩ ndĩraigua general onake taroya kamũtugo kau kena ma MP me gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ. A prophet of dooms. Nĩ ũrona atongoria maheni tondũ the president is so good na kwentice. Nona kwaria ũrĩa tũrenda kũigua. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũhũtu rĩ mũndũ akwĩre nĩ ma nĩ ũkuona irio harĩa nĩ ma you will listen to that person very calmly. Nĩ tũranyitana. Rĩu president is so good in doing that. Nĩ tũgwĩka tutafanya uyu karigwo ni maundu ma muthemba uriku. I just want to complain. Ta riu oka kuria gwitu na kwira ongita andu thaa 3 MP tumwetagirira kuma thaa 3 kwanyunira kuria gwitu kabete kwa muhano angitwita haria haitu kamugwa primary kana haria kamugwa kiharo kia mubira handu hetagwo polytechnic andu mekuma ngongo ciothe ye muciari ona ndangitwira ng'ombe kana ki eguka kumweterera haria kuma thaa 3 ari uka thaa 11 cia hwaini kuma thaa ona muciari ucio nake ni abezirio tareke ndikie mundu wetirwo ndenda kumenya atiriri mundu wina ng'ombe yake kogirwo ni gutwira ri eterere mundu rume kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 11 kada kaita kwa ni mathina maria mekuo na marehetwo ni thirikari iriku ugwetera mundu kuma thaa 3 cia rucini na the end of the day ukuinuka na mutu na ciringi 100 mere taru he MP be ha gatundu dio etagwo atia general wa gatundu etagwo gatu uyu we gatundu south ndirari dikana ritwa riake etagwo one kanyamu kau kagombe whatever ngaiga atire taru he is on record atugie kumeta maritwa he is on record akiuga atire ndirenda tufuate thirikari ino niguo thirikari ikaikarari igaturehera mucere niguo thirikari ikaikarari igaturehera mboco and fair enough thirikari ona yaturehera mucere ri na yaturehera mboco ri ona ndingihota gutufeed in a decent way mararehera atumia na kiria mucere na mboco no riu guitwo kuria thi tutharane na mboco ni iria itahiga yes no twiro tufuate thirikari na nginya ona ndingihota gutufeed in a decent way taru ikikwira utume generali kwi President Ruto yes ni ati ungimwira urenda gwikirwo ucenji ni ona ndirenda mbenji kiro ndirenda twambe twike ati president riwe kwa miaka uyu ni mwaka wa kaigana no wakana ungiuria andiki anyua mohoro mekuria matura-ini there are so many white elephant projects a project ciatiganirio tondu ni ndoka ndi mutongoria nyendaga gwaka na undu wakwa ndirenda guka kuerera undu uria mwanjie tondu ndirona ta nguthi ngururi so ingira generali atiriri ni mambe matie gutwirira maundu mangi maria mekuo maria mambitie magakwama mambe marikie tukona undu tajibo no riu ti maundu maya riu turona makithia na magitia kunyita yuthi migwate parents are so bitter maraturana maithori guku na nikio norona thirikari ino ri ndiri na favor they have no favor tondu aciari ni marerire mwana orio kiwathomithia mwana winyititie muthiori haria akinya ati riu niho angiteithia muciari yucio ni anyitwo migwate yucio riri ngidaroneka yucio ni uragwo then ukerwa ati ni ukompensate na ciringi 500 weyurie kana muoyo no ucokio kana muciari ucio maithori maria gutura na ruo ha lifetime so ni ngira the white elephant project cirikio gutige tondu riu ri uko wi mtindo no ndirakimenya gwiciria ona avoidable no kaundu gokite kariri ika mundu wonete biacara itoguo raiguire bia cia kirente CAB iraingira account ya mundu fulani yes
no warugama haria uratwira uria munyoroketie maundu na finance bill ni rokire na riu tumufuate na tuikare thirikari ni nigetha turie. No, we will not do that. Yes. Atiriri tatuma muthuri uyu maundu maria mungienda kira tuma murakare niki ni njugaga atiriri Njenga na Mugikuyu noguo augire mundu mugi ndari mihere uhoro na tutietura tukuhuragira ngita ati na ndurakeigua koguo ni ndakena my brother ni atumana ai no nie information ire ingituma nayo kade no hari mugathe ona ndaragatho uyu wiho thaici ni akuje mirigo eharirie kuinuka tando it is beyond it's beyond uti kindu tungithondeka is that now na maundu maria mahanikite ati you know Mike niedina a lot of trauma tando tugithie maandamano 2024-2025 he anake mahorirwo rithathi he anake mekire atia no ngirora even on record nituthiete thibitari Kenyatta during that period ithu ni twathiaga tukaroranya anake acio mahuritwo rithathi amwe magatinio maguru amwe magatinio moko ni turathie kumatangikira kuthie ku push andu aya mekuona mekuota guthondekwa atia megwikwa atia koguo henderia Boniface Kariuki ahorirwo rithathi ya mutwe twi hau nja wa ICU twari hau nie na nyina na family yake koguo maithori maria nyina aririre na marithio twaririre hindi iyo ndiweciria heka mundu angiuka eke keru gahorerie ngoro ya Boniface ate ucio niwe bari mwana uria mukuru hari nyina riu nyina thaici atigwa tari mwana uria mukuru mwana uria arorete iguru amuteithie koguo ndigweciria he ndere ati information ingituma nayo kade no atithie kinyirie ati beo njithira uga Ruto must go atiri no ndungi mwiru atiri koguo athia mwire afambie kukunja mirigo suitcase agure kanenda wikia makoni-ini efange ainuke na tugithie horo wa nyumba icio arauga ati ciambire ni Mugathi Uhuru wa Kenyatta ni majitie mawene kunigoma kure levy ya housing levy akenya makiuga tutikwenda. What did Uhuru do? Uhuru agikoma matirenda ni maikare tando gutire mukenya utari nyumba ona ikoko maga kama fati wina nyumba niguo akiuga aiko mutirenda kuongererwo levy nigetha mwakirwo nyumba tigana na nyumba icio. Uhuru akiambia gwaka nyumba icio ciakitwo haha Pangani Parklands ni mucionete niguo ni mukenya uriku watinirio musara 1.5% 3% no watinirio musara nyumba icio cigiakwo no one. So Mike Jeratha itigani urarego housing levy wewe na nyumba yaku kuria kwa nyuga fete urafatara nyumba ingira ko on the 10th floor na sewage niga torika wiguru muria bataga stairs head Mike ate ginya floor yako miate nigetha makiro nyumba wewe na nyumba niguo na aiko ni murarego musara what is the end game kana weta we Mike tondu ni urarego musara uratarajia niki ni ugacokerio bia icio ndugacokerio ni ukaheo nyumba icio ndukaheo koguo kindu kiria turokira nyumba ici ni ati one akenya ni mararego misara nyumba icio ciakwo he mbeca ciroyo ginya cia NSSF ciga pampo into kwaka nyumba icio. So at the end of the day tora hatu invest mbeca icio thini wa githomo hatu invest mbeca icio thini wa healthcare tureka maundu matagirire na ugiuka guchunguza at the end of it all wakora atiriri ni gatenda mundu onete ati ni ndire supplier kagoto ni ndire supplier mahiga ni ndire supplier keke na thimiti sorry koguo nikio mundu arapush nyumba icio ciakwo na tugithie na narrative ya drive tha ici ati agiko ni makete nyumba no nyumba icio citingikarika citi na design njega citi na drainage na keke koguo I think hiyo ni message yako Njenga. Murenda mtuge mheshimiwa Rigathi Gachagua kana mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i murenda mutongoria uguka murenda mundu uguka eke atia murenda ugaruruku uriku Mike ugirora statistics kuma uyu wiho aigire biashara iria cihingitwo bururi uyu ni nyingi na akigira the rate of unemployment yari kuo
no this ni kuongereka yongererekete ni undu wake makambuni tiongerora the quality of education ni thukite everywhere kuma primary uthie secondary uthie university githomo gitire kuo ugithie healthcare thibitari ta Kenyatta it has never been in history thibitari ni yaga irio ni ndaigua madagitari no magome dawa no ciage no gutire ati murwaru aroragwo ni ngaragu na akoragwo ni murimo koguo at the end of the day ni turanyitana tukauga atirire thirikari ino ni remetwo kuruta wira tondu we wita mu Kenya what do you need education, healthcare, security na macio maundu macio mangi nyo kwikira niguo security ethukite fiu goons manatwarana na borithi something that tutie tuona in history ate goons na borithi manatwarana hamwe ndio ni usalama wa nini but I don't know abanatwarana hamwe thaisi ugithie mita Eastlands security ni abetie kagira thaisi ethukite fiu uisi wa kuhorerwo nyumba ati kufuri ne urakora ni simunyirwo wakora nyumba yaku ne irwo kuhurongeta ukiuma wira hwaine aiko ni ucereirwo kiroko ukiuma ugithie wira security is nowhere ciana mwana rauma kiroko ati ni thukuru athiete akaga gukinya thukuru iyo muike ikara mwana ucio murakora muragi atumia otaguo koguo one thirikari ino ni remetwo ni security na finance bill ya mwaka uyu ni marongereire allocation ya security up to 500 and something billion but ni yake security ni ya terrorize citizens na militarize at the security agencies at nyabura ukakaudo kwa ruhari ya social media musariei muke mu abduct not yet any aguthi hari anja uri tere what is the security then awe hanima borithi tukongerera ne surveillance system so wekera ni getha tuhakikishe ciana ni si in a safe environment absolutely not githomo ni kio kiu githomo ni kiari tuhire nie ni jui haria the late Rais Kibaki ya retha ici ni iconic itaga maithori ni guitagwo maithori ni itaga maithori tando foundation area kirite ya githomo thaisi ethukitio fiu Mugathe Uhuru wa Kenyatta agiuka akiuga my predecessor that is Kibaki ni atuhire free primary education kuna ni ejuke demuhe free day secondary education and subsidized boarding schools na bado subsidized universities and tertiary learning institutions maundu macio Uhuru agika by the time muciari ate we Mike Jengane wagia mwana aku nigira primary ara eguthoma for free ginya rike class 8 no arikia agira secondary ukuri hakindu kinini agira university otaguo thaisi ne turaigwa monitorona maundu maria mahanikite we thaisi Michael tondu ni we kwanyuka fete ni witetwo harambe ni ciathirite harambe cia thibitari harambe cia githomo ciothe ni ciathirite thaisi uretwo harambe ya mwana kuingira junior secondary university junior secondary tondu githomo ni kiarituhire ungirora kindu ta healthcare ate Mike mundu nitwari na Linda Mama nitwari na NHIF ya rutaga wira mundu ayuka kigarora kila kitu agithukia ciothe thaisi atumia maragira ciana nyumba ciana icio cigakuo kana mutumia ucio agakuo kana cia kuona complications tondu thaisi process ya guthii kugia mwana thibitari ni rituhire mbeca iretio stira make sense prenatal antenatal kugia mwana during Uhuru's time it was okay thaisi merimu ino ingi yothe cancer care whatever everything ni thuku na ngai ni atwigwire tha ndagaturehere kingo kitandu ta thaisi tungirero kindu ta corona so gikwa turi othe because there are no measures put in place ya gutie thibitari njeru jake gutire facilities ciongereirwo kana development ya bererio Kenyatta eno a national hospital ate Kenyatta KU referral na Moi teaching referral cirahiro 43 billion in allocation cia gutangikira arwaru na ko facilitate all the operations within those 3 hospitals 43 billion thibitari ino ya KU ihuthairo andu amuranga andu a Kiambu na matura marigiceirio ya Nairobi taguo Moi taguo no kindu ta NIS iraheo more than 61 billion yake to militarize security within this country koguo tukiuga ni kuinuka ni turainuka ni arainuka turehe Dr. Fred Okengo Matiang'i mundu we kuruta wira mundu ukuretwo thiini wa education akarehe changes within the education sector agathie kuri ICT maundu makagira
Tuwakuona digitization on social media no tura enjoy tha ici ni thanks to Dr. Fred Okengo Matiang'i, even the digital TVs. Tugirora horo wa security hindi ya Dr. Fred Matiang'i hindi ya CS interior ni yagirite, banditry ni yathirite. Tha ici banditry iroka ginya haha Murang'a, ati Murang'a andu ni mambia kuiyo ng'ombe. Githi haho na Nyamira mundu arakoma na ng'ombe kiugo agiukira ndari na ng'ombe. Koguo that is the man for the job. Mr. Fred Okengo Matiang'i, Mr. Fix It. Riu mundu ni inoke eharirie ainoke turehe mundu kuruta wira. Ithio ya Kenya tutirafatara kuheo musere, tutirafatara kuheo boso starahia, tutirafatara kuheo mirengiti ino iraheano. Ithio turirutiri wira. Ithio turafatara a government that works, systems that work. Simple. Ori o veini wa bururi marari horo wagu. Maundu ma mothe nimo monete mwita vijana Naruto. Nimo maiguete igithomo kyanyu ni gicenjetie. Muikarire yanyu ni yagagirite. Ito mundu ahota gwiciria atiriri murathie kuri mutongoria wa bururi kana mura support mutongoria wa bururi na thirikari tondu maundu manyu ni magirite. Ni kwenda murenda kumagirithia makiria kana moya? Thank you Michael. Wa mbere nyambe njuge andu aciari wa mathikiriria tondu ndaigua amoria kiuria direct, what do you want, murenda ki gicenjio? Hatiri mundu ndaigua woka na like a direct point ya kuga haha na haha na haha niho turenda hacenjio. The manyitana wa mathikiriria wega slogan yao tu no undu uria munene marera andu no one time. Njugi atiriri tugo ri horo wa githomo ri turanie kiuria atiriri hindi ya gibakire ni twari na CBC tutiari. So CBC is a new program, and yes, ni ndiretikira that we have challenges. Of course we have challenges in the education sector. No ya gatuka kihoto mwanya na fitina mwanya. We have challenges, yes. But has the president, has the government of the day done the best? Of course, ugisoka hau uthiurore CBC urigithanie na ile ya 844. Ni ukuona ni ati there are so many changes. Mwana thaisi kairitu gakwa kaukanene my first born. Thaisi mareka program urakora maretio ginya nguku magetio ginya matumbi. Was it there in 844? Na hau niho riu githomo giyukite gigituikaga expensive because hena indo ingi ciongereirwo thiini wa CBC stari wa tumenyerete guthoma mabuku aya ni mareka practicals. Kuguo tutikaigire thirikari ntia omo ni gituikite expensive. Ithue kuria gwitu reke gwitu kuria gwitu day school mwana wothe wa day school, do you know how much he pays? 20 daily gukorwo school kibao daily gukorwo school. We have no fee structure ba here down the mother is we have no structure. It all goes back to the elect haria bana kinya haria the people you na ni riega tutige kwete ithu turia rucio ruri wa kinya itikire tuoe itesi tuoe position turona hena the we can be able to rectify haria. Because at the end of the day I propose Dr. Fred Okengo and I respect him. No really kore mwiri during CS. So have a sacred person get to how where the sacred did we have charter here? What is the word with the tulia tereri? So how do we X that are there? The government of Mike Jenga, we have to be honest. Nijigwa kama horogo endi Matiang'i the issue maita mai. Tugirora national security. Here's that meeting. We have the president, the deputy president, na dazitia na doa. Owo ke to kama ariyo ya no maoruma security compared president na authoritarian Dr. Mate in autoria terere ni moride no kinye osio ora udentiatari ni geso late muno and even no juri ukira ugora ayo da utuka MCA come tell the people uduma udubari yokumekira be realistic turia duma maudubari yatukuhota kumekira. At the end of the day, riu twambie kuoya iteci cia watho hegitureda ni ndirenda gite kia MCA kuria gwitu Muchatha ward ndiki ona 2022 no ndethete Michael
niki ucio wiho riu? Because I feel niä ta må youth I feel that he has not me personally but he large aria mamu thurire mangira majority of the roads are pathetic. They are pathetic. Accessing the roads, and I commend him for he has ICD we elected him, and the promises he made to the young people are not fulfilled. So it all goes to how Gadaga shopping center moving. Thirikari no ndira create mawira. Is he trying to find a way? No ne ya o maruta wira. Ale okagwa. Ne ya o maruta wira ku thibitari. No. Umtani. Makauga no they might know. Is doing his level best. Ya ku make thirikari na ku make sure ati bururi no arugama. Mundu uria wikirite kiratu no menya uria kirabu. Mamenye uguo andu acio. Wikirite kiratu no menya uria kirabu. Maikare mo. Bakumerera ona atongoria ria what are we doing different as me uje thini tuyatirire governor na nimi I'm not a supporter of governor wa Matangi na niko kwa no me kwa marehetwo ni atothi dikali governor wa Matangi eto dimenya bara ne mara ne not his support and dira sympathize kumunyarira no nyambe de mucokerie ngado mbere increase ne hagite na thini wa county besa ni ciongererekete fair enough no besa ici kura irathire you can't tell ine mara ni aratuhe nguruwe mara ni umia bataraiza ndija ni urarigwo maundu maria mundu uyu areka na bia ni kuria gwitu kama wira atia kindu gitagwo kahua gaitu masani maitu na potri what are you irio ni irakinyira arimi na mbeca na mbeca mahote gwika ati ni tura improve kona riu thina wi hau na nikio turaiga ati ithu taruta candidate governor mundu uretwo mwaura yale ukana maundu maya tariu ona ria kana maundu maya tariu ona ria kana wa Matangi hi mundu wetagwo auditor general gwika mathabu nio kahota gwika kuona mbia ici itondu no to sui no kona thondekagira ni uraruta mbia ici muhuko uyu karehe uriku eka niguo ndenda wone ati no kwa thondekagira gwake raize na aruta mbia muhuko uyu karehe uriku urarehe ugaruruku thiini wa andu urarehe ugaruruku thiini wa andu we tabe ujithire what are we doing different we tabe ujithire what are we doing different na ni utongoria uriku turarehe different tari withu twikia maini kia DCP tutongoria sense ndega gacagua philosophy turetha atongoria philanthropist kuathire mundu wetirwo Njenga ni ati ni mundu radiki resources iria ciho oria wiho kugarura maica mandu yusi twajeti kuria thia koni uguo baiga taru ni gutungatira andu ta MCA
kwa time will be body atra he different ucio wa bita go indo iria ciaroketetwo ri nduyu ugarure ke MCA jire andu aitu na ni wega we have got unlike the korago na NGCDF ndari na kindu gitagwo na gavana wa mundu atega guka na kindu gitagwo tondu riu niona githurwo muthi agitura nyina magirira gavana saka kana ni areka uru na kiria na nyamu yo yetu kiria wonde ndirabatara gukongi support gavana tondu so ni rona hena challenge na bilo no tiganu na ni tukuhota tondu riu MCA na ki ona wa kumugoza kana wa kuga challenge muno aria mata support akiria ta wa kuria gwitu ona tutimuona simply because you're not government of the governor. I mean, you are dark without the president. The best they have done, ya do. Na mama kanyaga, nigeda moka kule matu adu wakoma ngosa na akoma ina na itoga ni mundu mwekane. We have said time and again that otongoria different mo uria wekuo muguga waju wa kaida gaka yes kiatia tareka abere jiki uria tareka ni atiri na nikyo haria ngugwetete so many white elephants project tondu daro ketirwo besa fulani matura ine kuria andu ate murenda tuweke I come with in implication direct and nire kure hiyo tongo tulekaga project kuliga na priority basis digia bagothi guthondeka fara ko is transport and all that siana to kwamba gushuguri ketuke hali hafara so utongoria ni kama basis projects you see na nitoko ya noga rugu ati dathi kure akwe andu ati aspa na tugia ndaike no mothe nitugwika no ni uri kura tugia ndaike no ni go for it okay yes hey ndaike mo tuikiria tugicokereria ni ndenda tuigire oro utatu wa ciama we Jubilee ADCP we UDA tiguo mwebe ujithi uguo mwebe ujithi ni kuhuthika murahuthika ni amuthuri uguo